Yes. Ona kaingĩ tuthiaga less than 14 niki. Less than 14. Niki. When we uragia niki. No gitumi giki ni riri kana gaka ka expectagwo tondu 99% HPV no rona e protectaga mundu ndakarware kindu gitagwo cervical cancer. Yes. Na cervical cancer 99% kira kirehaga cervical cancer ni virus itagwo human papilloma virus. Yukaga mwiri-ini wa mundu ati. Kuonana kimwiri. Good. Hatiri ndungi. Ucio niguo major. 99%. Na riu kuonana kimwiri ri. I love the way you're not forgiving. Yani hororio. Na riu kana gaka tu expectaga atiriri gatianjitie mohoro ma kuonana kimwe. Thiko ici turonana tene. Ni turonana. Tari ugo tuhingite cukuru bethe ni weka Dr. Kimaru. Aciarire keinde mwiri bethe murore twana. Ginya toto from 7 years, 8 years, 9 years atikana niko kire kazi nshi yakune ciokire ndoramenya ni ati amareka they are starting sexual kiria tene muno. It is. Ni kurekeka. Na nikio njanjo ene kuheo nigetha kugiririria virus ino ndikanjie gukura thiini wa kana kau na ni icokagirwo. Tatuonie iyo ya mwisho nigetha kuicoka ri. Ya mwisho ngwendaga kumuonia atiriri kindu kiria ngwendaga kumuonia kia bata muno ri ni rira wathecwo njanjo ri haria ngumuonetie mandikaga batch number. No tondu thiko ici ithondekagwo ire single dose ne kuga atiriri ni ndoka guthecwo dawa ya hepatitis niguo ni ndoka guthecwo dawa ya githuku no rira ndoka guthecwo dawa ya githuku ri tutira share na mundu ungi koguo gacuba kau ni ka mundu umwe na angikorwo kilo ciakwa ciithi inyihio ri no iteirwo koguo ri moragia atiriri nigetha gutikanagie na kiuria ri gacuba kau kari aruta dawa gutheca ri ndonure karatathi karia kari iguru na gekirito kena nguru na thutha inyitaga uguo wanyita riu kanya karatathi kau ni nguona cuba ria yathecirwo ri ina maundu mayo mothe koguo hari urithie ri gutire mundu uri kuria akuria atiriri na dawa no watheceirwo ku uyu ni akuona tareketa toko erenge andu itumone uguo taru for example no uguo masikite turatathi tutu haha thiini ni kumaanisha eno ni thece na eno ni thece those two na kirora date ri dawa eno ni akumietha na ndangimiona kundu kungi tondu ni huthire na batch number ndicokagirwo koguo mundu uyu one of the things akoragwo ni safe ati dana share dawa na secondly we very sure kana we na mafio mundu uyu ni muthece dawa iyo waturate makonfaga maga batch number retu na galana kulalu magikarekereria serious mona mabete kumak yendekererie and also like iria ciheanagwo government of Kenya nendekererie na cikamako such that utiri mundu ngithi gwikate kucieheria kana uge kuringia rarehe kana kweheria imwe na kana kwendia good muroreri reke ngwire omenyo is very powerful umuthi ni twatauka maundu by the way taririkana December no na Christmas gwe kundurathie ne njui ni muguthie gicagi ni muguthie ko ni muguthie nginya hii tariki gucera na nja bururi ano twakuririkana na turugamirwo ni CSC group ati ni turi view travel koguo ririkane kibuku turirikane gukorwo media ni turi view travel na riu koguo maundu macio mothe ugithie hari urathire ni uramenya ati hii wathie nja wa bururi wathie bururi uriku bururi ucio ni uramenya ufataranagia njanjo iriku na hii tariki ni ugetikirio airport kana uhingiririo kana maundu ta macio tondu nduri na njanjo iria yagirire thikirira ati ono kiuma Christmas no washoka we mugima tondu ni wagia na njanjo ya kuria urathie gicunji gia gatatu ni gutugucokereria koguo ndugathie haraya. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutagathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 kuria mathayo 27 mũthenya wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na wandu wa Ngai
aria makwite na magakoma makiriukio hamwe na Kristo Jesu undoka gugwitira kiungano kinene muno gya thikũ ithatu na kĩharĩrĩrio nĩ kanitha wa priesthood uria ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gitahi mweri 29 mweri 30 na mweri 31 Korea Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarikia thaa 11 tukagĩa thaa break muthenya wa 31st turikie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Korais again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima. Amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860*418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Wanadirite ati ni ajihokeire biashara ciake, bia ciake, wira wake wothe ndangĩjihokera mwĩrĩ wake. Nĩ ũrona lea nĩ arwara igoti-inĩ nĩguo we mwana na meciria macio nĩ ũmũhete. Welcome back. Thĩinĩ wa studio tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Ũririkane atĩ nĩgetha wĩgĩre insurance kana medical cover yaku ya ũgima wa mwĩrĩ kana health cover ũkwandĩka kiugo medical cover ũtũme kũrĩ 22471 wandĩke kiugo medical cover kũrĩ 22471 ũririkane ũguo. Ica ikuhĩ nĩ ngũkũhe ũhoro wothe na ona nginya namba ya WhatsApp ĩrĩa ũngĩhota kũmakinyĩra ona ciũria ici ndĩrona mũgĩtũria haha thĩinĩ wa 22488 nĩ megũgũcokeria ciũria ici ciothe ciĩgamaine na insurance. So Dr. Kimaru, heka ũndũ wa njĩra nĩ ũkwendaga tũgwetega transport? Ĩtagwo harĩ njanjo iheanagwo ũgĩthiĩ njuge ta US. No ũgĩthiĩ US nĩ wethire ndege ĩrĩthiĩ kĩgwaga kũngĩ. Ona wandĩkĩirwo njanjo nĩ US no wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria bũrũri ũcio ũngĩ ũgũthiĩ ũgwe-rĩ no ũthiĩ magũcokie tondũ ndũrĩ na njanjo ya kwao. Koguo rĩrĩa ũgũcera nĩ ũkwendwo ũmenye nĩ bũrũri ũrĩkũ ndĩrathiĩra na mendaga irĩkũ ona cio geka atĩa ũgakorwo nĩ wa thecwo. No tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kaingĩ tũtikuma Nairobi kana tũtikuma Kenya tũgũthiĩ Mombasa na tũthiĩ kũrĩa kũngĩ-rĩ, njanjo mĩrimũ ĩno mũndũ agwatanagio atĩa? Ũcio wĩikaire nake hau gĩtĩ-inĩ-rĩ nĩ atheka, nĩ ahaya, nĩ akũhe mũrimũ ũkeyũria kĩũria. Okorwo nĩ kana kanini kamwe kena mũngai, mũngai okorwo nĩ kana ga kahĩ, mũngai nĩ ũthiaga ciĩga cia ũciari atĩ mũndũ ũcio akĩkagimara-rĩ ndakagĩa ciana. Nĩ ũthiĩ ũtwarĩte mwana akaheo njanjo ĩno? Kana ca. So nikio turauga angĩkorwo kũhutania ta hepatitis nĩ ngũrwara, angĩkorwo kwaria miheho yakwa nĩ gũkũhe mũrimũ, angĩkorwo nginya thithino yakwa nĩ gũkũhe mũrimũ, ũkwaga gũthiĩ gũthecwo cindano nĩkĩ? Thiĩ ũmundwo cindano wĩmenyerere nĩgetha mwĩrĩ waku ũkoragwo ũrĩ wĩmenyereire na ũrĩ mwega harĩ maũndũ mothe. Okay. So gũkũ bũrũri-inĩ tarĩu tuge ta India nĩ mabataranagia yellow fever. Mabũrũri matiganĩte ũkoraga he mkazo wa njanjo ĩrĩa marenda ũkorwo wĩ na kandi yayo. Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ, like do we require people to be vaccinated kama iria moke gũkũ na nĩ ĩrĩkũ? Mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ eradicatable. Tarĩu ũngĩthiĩ Tanzania nĩ magwĩtagia yellow fever.
tondu urauma Kenya na Kenya hari handu hari gicigo gikoragwo na yellow fever ta guku Nairobi ndikoragwo kuo no tondu turi global village ri nitwetagio ugiuka Kenya niwetagio kone ciana niwetagio cia measles o cindano ici tuthecaga ri niwetagio ya polio niwetagio cindano ya hepatitis o ino tweka niwetagio rimwe pneumococcal na cietagio ni bururi wa Kenya niki tondu oni maratheca ri kana karia gatari gathece kana mundu mugima kana mundu mukuru ri ndukarehe murimu ucio urehe ki guku na ni nginya kuri angi maretia riu nginya ki covid tondu covid wakirehe ri nona no wakirwaria andu othe aria mariho koguo ugiuka Kenya ni ugwitio pneumococcal ni ugwitio measles ni ugwitio mumps ona nimwe nimetagia German measles etagwo rubella rimwe ni magwitia mirimu ta githuku mirimu ino yothe ungirora ri mwana uri Kenya ri ni akoragwo arigiririo koguo urauma nja ri ni ugutugwitikira urehe waku thio thesho cindano niguo harari na outbreak ira umirite Uganda na guku ino yako tari muhari uguka undu iretagwo monkeypox kaingi mirimu ino yukaga na rimwe ndiri vaccine na riria vaccine iguka ri andu ni makurehe maundu maingi muno na hataria ngwirire wa boy tukiambiriria thirikari ni ikoragwo na role nene no riria thirikari yaremwo ni ku infiltrate ni uri andu mamioereire ri murimu ri gukoragwo gicamba thiini wa andu ni kwari na vaccine no ndiatwikire widespread ici cia mabag muno ikoragwo ri haria West Africa haria Cameroon no rigo kugakora gutire no riria gukugia na outbreak ginya Ebola no kuragete cases tuiganona cioka kana ciokete kuma Cameroon mahigagira airport koguo we ukiuma kuu kwanyu ri ugakorwo uthimetwo nduri murimu ucio kana ugakorwo vaccinated tuke murimu ucio uri na outbreak kiuria kia mwisho nigetha tucoke turori horo wa CC no turi koragwo no tuhe namba ciaku Dr. Kimaru ni kukoragwo na side effect cia travel vaccines na andu aria maignoaga tondu ni andu ni mari muhuthia koguo nginya mundu amenye kindu akorwo gitikumuraga ndatindanagira so ni uri wakora na hitare ngina kesi ya kaundu kugatire kayu anti agathia akaigno atathite na vaccine kana kaundu takau even side effects vaccines ni side effect ndo njugire ka reaction kau niko turenda na niko hinya wa mwiri ukoragwo wakura wakugiriria murimu no kuri mundu ugiaga tondu ndaje no nduri wathecwo ringi ri hari mundu reactaga muno akahotwo mwiri nginya ka affect other parts no kaingi ri nitugaga twike atia to control haya kaingi ri nitukuga tari gugaga gwiraga wa boy uhoro wa tata athire erito athecwo murimu agithi bururi ungi tata akagura gakadi na ndathecwo cindano ndacokire na niki tondu riu ni ngurubu nene andu aria tugaga mariki mari uremi tondu riu ri ni ndagura kadi na kadi ino ndagura ri ndinathecwo murimu ucio ndathie ri bururi ucio ndathie ni ndarwara ugacoka ukaremwo ni gucoka bururi uyu na kaima koguo niguo kaingi tugaga atiriri kuigiririria ni kwega kira kuhonia tugire mirimu ino kaingi ndiri kuhonia niguo ni kumirora thengio muno so karibu Dr. Kimaru tukithie kutiriha turirikanie kuria ukoragwo thibitari na namba ciaku cia thimu cia Nairobi West ni ngoragwo thibitari wa Nairobi West Hospital ikoragwo Nairobi haria hakuhe na Nyayo Stadium na ungenda gukinyira thibitari namba ya thimu ni 0730 600 000 ukahura anytime 24 hours ni ukugia uteithio uri ukwenda tucokerere 07 namba ni 0730 600 000 thank you Dr. Kimaru no akira fathe ne arakwirorera Merry Christmas fathe Merry Christmas ona maito na andu acio ngetagwo Kimaru wa Ngai aumite kuria Nyeri Merry Christmas aria turutaga nao andu aria turutaga nao wira I wish you a Merry Christmas na kirathimo tukiona 2026 na acio ngiwatura maraturorera me UK me UK mamina aria maito mari UK na ciana ciao nda marathimithia nda ne turimeta tukoragwo na tafarira itagwo Diaspora Connect turi macharia nigetha mature muturire UK Yohana atia gitego thank you so much tondu wa gwetikira guka orodo muno na nginya gutwarana hamwe na ithui haya muthikiriria tukirikiria kana tugitiri horo ringi tucokie ngatho na mwaka uyu wothe ni tondu wa CIC Insurance Group tukwenda orona ukumera Merry Christmas CIC Insurance Group orona inywe thank you ni tondu wa ukorwo muri tu sponsorete mwaka ucio mugima na ni njui no tuguthie na mbere na kurutithania wira orodo mwe na biashara ona ninge nginyagia kuririkana ati ni umeguturugamirire hwaine wa
wa muthenya wa umuthi na matwiraga kana makoragwo metekete ati gikiro giothe kia muturire waku ni gibatarainie urigitani wa gikiro kia iguru fiu na nikio mubango wa CIC Family Medisure reke tuone kana turore horo ucio ni ukuheagwo gitiri muiganu na ukuheagwo gitiri muiganu hari we na family yaku yothe kuma urigitani wa inpatient kana komete thibitari ona nginyagia kana outpatient hindire a family no yathi gukorwo ati ni marathondekwo kana ni mararigitwo no metigubuatarania gukuma thibitari utungata wa kugia mwana ukurwo magego ona nginyagia guthondekwo maitho na gutagikira muraru hindire agihuruka rugu rwa personal accident cover CIC Insurance Group ni makoragwo kana ni makurihaga mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 makiria moguo hari aciari aitu aria makinyitie miaka 60 na iguru CIC Insurance Group mena mubango uretwo CIC Seniors Mediplan mubango uyu ni wa aciari ta Shirona aria hitaringi ni mathiagite na miaka na magakora ati ni marabatara morigiti ma ihinda na hinda maroragwo ki makoragwo makirugamirirwo hitarĩ gihoro ige mirimu ire tahonagwo na ruo nio twitaga chronic illnesses na utungutaga wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ tondu ni kumenya rimwe makora ni mekore muguthi thibitari kanera twitaga home based care na mutungata mangi maingi agikorwo we muruti wira wa cooperative sacco microfinances CIC Corp Care mena mubango cio wa CIC Corp Care medical cover na nira kurora we hamwe na andu a muciĩ waku wothe nigetha ugakorwo we mundu we uraikara na njira igwete CIC Insurance riu gwire rotogo ndakwira ni ati taru ndona kiuria tukuretio ni John Waithaka ndiraririkana John Waithaka kunjirete uma ko kanjuria riu ni kuganie na hitarigi mwana wa 25 kana miaka yako kana kuria ni gubatara medical cover na gwikate yes no hote kuiganira tondu CIC Insurance marahota gukorwo magikuhe urigiti kuri mundu oro wothe na uguo ndugeterere biri ya thibitari kuhofanirie gitira we na andu a muciĩ waku umuthi nigetha uhote kumarora CIC Insurance Health na kadishi cio uririkane ni cietikiritwo thiini wa mathibitari 1500 uguo ni kugwa nginya tatha icio urathie Christmas ona kana mwaka mweru nginya hari we guthie thibitari gikorwo ina ku uguo na ni mwega kadi ya CIC Insurance ni ukuhota gukorwo giteithika kwigira cover yaku ri ureka atia uratuma SMS ukandika kiugo medical cover ugatuma kuri 22471 medical cover ugatuma kuri 22471 nige WhatsApp number 0703 099 000 0703 099 CIC Insurance Group mogaga we keep our word. Dr. Kimaro, Merry Christmas. Orodu mwena nginya mundu wothe mwiroreri Merry Christmas kuma kuri team yothe ya ndagitari ni njitagwa Bui wa Muturi na uririkane no tukoragwo na tabarĩra ici cia CIC orodu mwena ingi cio gima mwega wa mwiri thiini wa Inoro FM turakwendithiria hwaini mwega no uririkane ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo no tugota ngigurika winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Iwe, niwe
tumaga ngoro yakwa ikenerere baba njegeka ngoro yakwa ikene mwendwa ngimuhe kiri maito kumuhe igere tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Kristo. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Nyendelia mutu. Kuyangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare osho. Moigaga ne thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pure pishori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondu mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Dinata
niguo ndoka kwira cucu na ndiramenya ngwambiriria ku tauni hende imwe ni mandukanagia riu niki nake mamu anjaieka muthenya wa ira arari mukenu omothe ngurani icyo ni yakuri hana a prefer uhikire riu ha ni link up ya gucaria arata na kwaria na andu aria uy arata aria kirathi kia mbere machua ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro hwaine. From the word, it is a government-owned enterprise. Only that it is going to be commercially run. Only that it is going to be professionally run. Not like any other parastatals that we form and we... Minister wa kigina gutetera kiroto gia President Ruto. Who, as the president told that, he will not support him. We know money was stolen from Shah. Have you had anybody being taken to court? Have you had anybody being taken to court in all these cases where money has been paid to go to schools under this? Mushirithania wa tene David Maraga guteaniria kioneki gia President Ruto. Na borithi kuga ni mekugacirithia ugitiri hindi-ini ya mambura ma thigũkũ. Gatha cia mwanya ni gutucagura gutehokera mathaa maku na gutwirorera ni getha tukumenyithia maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cirekeire wega kwihanda thaa imwe cia hwaine. Stanley Kenyanjui niwe twi nake ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauri na njira cieko ugenjeta muriki wa mucoki ni gwetika na maya nimo mohoro maria turi namo. Minister wa kigina John Mbadi ni ateteire kioneki gia kwambatiria bururi wa Kenya ikero niguo uhana ta mabũrũri maria matogu muno kwa muhiano bururi wa Singapore akiuga mu Kenya oro wothe ena itemi ria kunyita niguo ukinyanĩria kioneki giki gukwa kiuria a Kenya metikira gukorwo magitikia kioneki gia President William Ruto na gwitikira kunyitanira nake. Gĩtonga wa Mbui no atuhingũrĩra mohoro maitu na riboti ino. We are still pretty working with the Minister wa kigina John Mbadi ni ateteire kioneki gia President William Ruto gia kwambatiria ikiro cia bururi wa Kenya kiwonjoria niguo tuike ta mabũrũri maria matongu kwa muhiano wa Singapore akiuria Kenya metikia President Ruto ria muico. We must demonstrate now is to believe in government first. I know that believability has gone down. I don't know why. A lot of politics around. Even things that have worked, no one wants to accept they have worked. Someone wakes up from his house and starts saying the prices of Safaricom should be 75. Another one talks about it was 45. Yeah? Without elaborating to you what made it to be 45. Mbadi augite mubango uyu ni wa mwanya kuona ni urahota kuguciriria aigithia kunyitanira na thirikari gwaka tabarĩra cia uthii wa na mbere na wona ciarehe baita mbeca imwe igacoka kuri thirikari na iria ingĩ kuri aigithia kĩũmbe. Oho agitheria ati mbeca ici iraramatwo ni thirikari no ti andu kĩũmbe. This company is going to be a limited liability company which is formed under GOE, government owned enterprise. From the word, it is a government owned enterprise. Only that it is going to be commercially run.
Only that it is going to be professionally run, not like any other parastatals that we form and we... Oho Mbadi nĩokĩrĩire atongoria arĩa maramenereria kĩoneki gĩkĩ, akiuga amwe ao na rĩrĩa marĩ wabici-inĩ gũtirĩ ũndũ wa bata mekire ũngĩguna bũrũri, rĩu makĩgeria kũhaka ndoro yote ti ũtarĩ njĩra tabarĩra cia ũkũria. Not do it on budget. We don't have that money. You know, someone asked us, where did we take the money we borrowed in the last 3 years? It's just a year since he left being chair of the budget committee. Can he explain where he took the money? He was doing cabros to his home, in his schools. Kĩũria kĩa nĩrĩ Kenya ĩkahana Singapore gĩgĩtigwo gĩtarĩ na anja. Mbadi akiuga wĩrutĩri wa o Mũkenya na ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo ũgũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ mĩaka ĩtarĩ kũraya. That the time frame for us to achieve this dream, it is about our commitment as a country. Let us for once believe that in ourselves. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambui. Ngio Gĩtonga nĩ riboti nake mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra David Maraga nĩ anyũrĩtie kĩroto gĩa President William Ruto gĩa gũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa marĩ ũtonga mũno thĩinĩ wa thĩ. Maraga augĩte mĩario ya president ya gũkinya bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri ma Singapore ti yama, no nĩ njĩra yake ya gũkũgia Akenya wara. Dan Shege no ina riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Kiroto gĩa President William Ruto gĩa gũcenjia bũrũri wa Kenya na gũkinyia gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ, akiuga ekuoya mwerekera ta wa bũrũri wa Singapore no gĩthiĩte na mbere gũitĩrĩrio maĩ mahehu nĩ atongoria matiganĩte magĩkinyĩrĩria ta kiroto gĩa gũkũgia Akenya wara ta kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa Hustler gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Rĩu ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga onake augĩte ũyũ nĩ mũbango ũtangĩhotekeka amu ĩno nĩ njĩra President William Ruto arahũthĩra ya kũmatha kura ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. This is a PR exercise and it can only fool those who don't understand. Then somebody comes and tells you that he is going to go to Singapore. Let him say, let him enjoy it. But those of us who understand it, Kenyans understand it. That is all a PR exercise meant to get him re-elected. It's not going to. Kenyans are not fools. David Maraga akĩaria rĩrĩa egũcerete mũciĩ-inĩ kwa mũtigairĩ Cyrus Jirongo augĩte igeria rĩrĩ no mũthako mũtheri wa gũthakĩra Akenya karata nĩguo kũgarũra meciria ma Akenya, gũkũ akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩhũirie macira ũndũ ũrĩa ũtangĩhotithia Kenya kũhanana na Singapore angĩkorwo Ruto ndangĩhota kũnina ungumania bũrũri-inĩ. Challenged them to tell us where the funding of the empowerment is coming from. As far as I'm concerned, that is all bribery, which is being given to the voters. And those are among the things we want to stop. Those are among the things we want to stop, where you come and pour money and convince wananchi to vote for you, you go and for another 5 years. Mĩario ĩno ya kũnyũrũria mũbango ũyũ wa Ruto yũkĩte ona thutha wa President William Ruto hamwe na ndudu ya minister gũkorwo marugũrĩtie mũbango wa kũngania kĩgĩna kĩa mũigana wa tiririoni 5 iria arauga cigũkorwo ikĩhũthĩka harĩ gũtambia tabarĩra cia ũthii wa nambere ta waki wa mabarabara, ũtambia wa thitima, waki wa demu cia maĩ na tabarĩra ingĩ. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Gerifotera Inooro TV, jitagwo Dan Shege. Ekimono Dan Shege ni riboti yo kwa ihinda rĩa mbere yatũthiĩte na mbere tũkwamba tũgũtware na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Mũkuru gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kũrĩa President William Ruto mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ athire kũrugũria kana kũnengerana kana gũtwara moko-inĩ ma arĩa mahetwo nyũmba nĩ thirikari irĩ nyũmba 4,536. Nĩ warareria aikari mwena ũcio wa Mũkuru tũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake tũcoke tũthiĩ na mbere. Carpenters, engineers, architects na wale wengine wote ndio wamefanya kazi hii imetimia. For a very long time, the young people of Kenya were used to do negative things. Today, they are participating
in transforming our nation, in building our nation, and going forward, we are going to make it possible. We are going to avail more opportunities for our young people to contribute meaningfully to the development of our nation. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nimefika hapa na huyu deputy wangu, na waziri, na gavana wetu Sakaja. Tumefika hapa. Mimi nimekuja kumsaidia huyu mama Joyce kusukuma na wheelbarrow hii, kusukuma mzigo yake ingie hapa. Mimi nimekuja pia na mzee wake Robert. Nimekuja hapa na huyu mrembo anaitwa Gertrude. Tumekuja na yeye hapa. Sasa Gertrude ambaye hivi majuzi alikuwa analipia nyumba mahali pengine, alikuwa analipa rent, alikuwa ni mpangaji. Sasa leo nyumba yake ndio hii, yeye ni home owner. Yeye atalipa mortgage. Baada ya muda hii nyumba itakuwa nyumba yake. Huyu mama Joyce na Robert kwao ni hapa. Sasa kuanzia leo makao walitoka kule Marigoine, sasa leo wamehama hapa. Huyu mama Joyce ameniambia, sikizeni my friends, mimi nataka niwaeleze viongozi. Huyu mama ambaye anaitwa Joyce ameniambia alikuwa anaishi Marigoine. Kule Marigoine ameniambia maji alikuwa analipa ya bei ghali, stima analipa ya bei ghali, choo analipa ndio atumie maji na hiyo mambo ingine yote. Huyu mama akaniambia leo ako hapa na kwake. Hapa maji bei nafuu, stima bei nafuu. Hapa hakuna maji ya takataka. Hapa kuna choo ndani ya nyumba yake. Hawezi kulipa tena kutumia choo. Mimi nataka niwaeleze viongozi, kwa sababu muliona juzi kuna viongozi wengine wako na akili sijui ya aina gani, ati wameenda kuambia watu wa Marigoine waendelee kuishi Marigoine, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara, ati waendelee kuishi pale. Alafu huyo kiongozi, nyinyi mnanielewa? Ati huyo mtu, sijui hata tumuite kiongozi ama nini, huyo mtu ati anatoka hapo ameambia Mkenya endelea kukaa kwa mahali iko takataka, endelea kukaa kwa mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna choo. Alafu anatoka hapo anaenda kwake Karen. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Jameni, mimi nataka niwaeleze viongozi, please be decent, be honorable. You cannot incite the citizens of Kenya to continue living in slums, and you get from inciting them in slums and go to your decent palace in Karen. It is deceitful, it is dishonest, and it is evil for anybody to want others to live in squalor while you live in a palace. Tunaelewana jameni? So mimi nawaambia watu wa Marigoine, vile huyu mama tumempatia nafasi sasa anaishi hapa. Wale wa Marigoine wote, hiyo Marigoine tutajenga upya. Ile Riara tutajenga upya. Na tutahakikisha kwamba kila mwananchi anahama mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, kuna choo, na hapa katika estate hii yenu. Sasa watoto wenu, huyu mama ameniambia watoto wake alipeleka nyumbani kwa sababu nyumba ilichomeka. Sasa wewe mama, shule mimi naenda kufungua saa hii hapa. Rudisha watoto uishi na wao, watakuwa wanaenda shuleni hapa. Hapa tuko na shule. Mimi naona vile vile huyu mama ako tayari kuchangia vile ya kuendesha mambo Kenya mbele. Ameniambia amejipanga na huyu mzee wake. Sasa hapa mama kuna hospitali. Huyu mtu wako usijali. Hapa kuna hospitali. Ndio. Ushone President William Ruto akiheana ndũmĩrĩri yake thutha wake kũnengera na nyũmba iratemera 4,536 kũrĩa mwena wa Mũkuru nĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro.
President augite mubango ucio kana mutatara ucio ni ukorwo githii na mbere icigo-ini itiganite cia bururi wa Kenya. Kungi nakuo gicunjĩ kia 43 harĩ igana kia aikari gicigo-ini kia Mount Kenya kiugite bururi nduraterefwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Riboti ya ũthuthuria ya TIFA yonanĩtie ona gũtuĩka a Kenya matirahũra mũbango wa thirikari nyandandũku matiraũnyita mbaru. Mwandĩkĩtwo wa mohoro gwĩtwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ anatarĩria. Riboti-inĩ ya ũthuthuria wa TIFA gĩcunjĩ kia 43 harĩ igana kia aikari gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya kiugĩte bũrũri ũtiraterebo na njĩra ĩgwete. Mwena wa ikamba-inĩ ũgĩcokerera na gĩcunjĩ kia 76 harĩ igana, naguo mwena wa gĩcũa-inĩ ũkĩnyitĩra gĩcunjĩ kia 73 harĩ igana. Kuringana na thuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kĩũngano gĩa TIFA gatagatĩ-inĩ ka mweri wetano wa kanana na wa 11, woni wa mũingĩ wĩgiĩ thirikari nyandandũku wonanĩtie atĩ ona gũtuĩka mũingĩ ndũraregana na reciria rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu ndũrarĩnyita mbaru. Arĩa morĩtio ciũria marĩ gĩcunjĩ kia 40 harĩ igana. Rĩrĩ twerekeire kĩthurano kia mwaka wa 2027, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Gĩcunjĩ kia 44 harĩ igana gĩkiuga nĩ kumana na wagi wa mawĩra, ũkĩa, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ona ng'aragu. Magoti ma igũrũ na gĩcunjĩ kia 20 harĩ igana kiugĩte nĩ kumana na ungumania. Maũndũ-inĩ megiĩ mĩethanĩre, gĩcunjĩ kia 68 harĩ igana kiugĩte bũrũri ndũratho na njĩra yagĩrĩire. Rĩrĩ no gĩcunjĩ kia 17 harĩ igana gĩtĩkĩtie bũrũri nĩ ũratho na njĩra ĩgwete. Rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rũrũkĩmũrĩko ũtungata-inĩ wa SHA gĩcunjĩ kia 55 nĩkĩo kĩandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ, gatagatĩ-inĩ kao gĩcunjĩ kia 29 harĩ igana gĩkiuga nĩ kĩiganĩire biũ. Rĩrĩ na gĩtiganĩire na motungata ma SHA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Mase nĩ riboti nake mũnini wa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Lagat augĩte marĩcĩra kũmena ikundi kinaĩ arĩa makoretwo makĩaragia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũthararia thayũ wao. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩa mambura mathi gũkũ nĩguo kũhe maabitha a borithi ihinda ihũthũ makĩũgitĩra. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa maobitha a borithi mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩkuo mũnini wa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Lagat ekũgomithanĩtie maobitha a borithi kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩmi kũgacĩrithia kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma kĩrĩthimathi. Haha nĩho Lagat arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia ekinaĩ iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ matũũra-inĩ. It's the emergence of criminal gangs, the goons, that we have designed a plan on how to deal with them, the financials, the players. We want them to know that there is no space of criminal gangs and goons in this country. So as we move forward, they better desist on these criminal activities. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ũgĩa na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura to barabara-inĩ amuona mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Abuse of alcohol, the illicit brews and use of drugs, especially this particular season. Of course, these have been ongoing, but particularly this time around, we want to call on wananchi to desist anything that they do to do in moderation, and we will be keen to abuse of all those hard drugs and alcohol. We will not tolerate those issues. With the hotspot areas, we've mapped the hotspot areas, especially in terms of traffic, and we are expecting that with cooperation from the members of the public, we should be able to do something different this time and enable members of the public to arrive into their various homes
on time. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa rũthingo ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'o na rũrĩa waki waruo ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Gogoyo augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mwena ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Niseme pia kwa mhumu huu, kama we ni investor kwa hii constituency yetu, kama umetoka mbali, wale wanakujanga kula nyama, karibuni sana. Security imechungwa. Our OCS and OCPD have given us the assurance mchana na usiku. Kama wewe unakuja kula starehe, kuja kula starehe vizuri na akapana kuchukua mali ya wenye. Oho orĩtie kuongererwo kwa namba ya maofitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ongezea personnel, nimemwandikia hata IG mwenyewe, nimemwambia Kajiado North imekuwa kubwa na shukuru alitusaidia kukata Kajiado North mara 2. Imerudi vile ilikuwa kitambo. Kuna Ngong Division na kuna Ongata Rongai. Sasa tuko na OCPD wawili. Maya mothe nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra onaguo ũgitĩri wa maabitha a borithi nĩ mũgacĩrithie matanahungura matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magitĩra mũingĩ mambura-inĩ maya ma Kirithimathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o Kajiado ya Rũgongo, Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Gimono Wacuka wa Kĩarie nĩ riboti yo themwe hetũkĩtie ndagĩka 17 twamba tũikĩrie ona twacokereria rwarenge mĩtambo-inĩ twacokereria na riboti makĩria. Kila kitu na discount. Festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyere distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers Fast 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Health Care na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie Oreu. Tibbs College, the highway to future success. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today.
Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Sign up those divorce papers. Sign them at Mashutumanu. Kush, wadeithia guteaniria ciro uyu. Ona ino wega mwathi igoti-ini na governor mutikuhota. Stress iandikitwo uthini waku wothe. Oro wa mapesa ukuhete stress taki. Urakuria kumana na kuu thiini. Tahura mbica winyiteire broti gicũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Gĩkonyore Gekonyore. Weka muda na wewe umakete kugaga te matiri. Tokari gwatiriri. Muraiko muiru wahana jahiri. Hado ni Haroyo Media Services. Turamwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Ugo kimatuini. Aí eu não. Itocokerie tukumenyeria maria mangĩ tũrĩ namo igĩrĩ-inĩ rĩa gũtigĩrĩra President William Ruto hamwe na thirikari yake nĩ mayũkia wathani wa itĩna rĩa kerĩ. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ ehĩtĩte gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi kĩa Daughters of Kenya arĩa nĩ atumia kuma kaunti-inĩ ciothe 47 na akona gũtirĩ kũndũ maratwara a Kenya na gũtirĩ gĩthurano mangĩhotana. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo makiri ma memba gĩkundi kĩa atumia Daughters of Kenya kuma kaunti-inĩ ciothe 47 magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ gavana Waigũrũ na ũrĩa harĩ mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Na kũringana na gavana Waigũrũ wea gũthio na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto, akiuga atĩ wende gũtwara mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwena wa mũng'ethanĩro na gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto nĩ acoka itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani. Mount Kenya ya kwanza we needed 2022 we needed 80-90% to cross the line. This time sitakwambia ni ngapi. That is why I am confident serikali hii itapata 2 term. Waigũrũ akinyeroria mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ nĩ athikĩrĩirie na akerorera mwena wa mũng'ethanĩro na ũrĩa onete atĩ ndũrĩ na agenda ya othe ya gũtwarithia bũrũri wa Kenya na mbere. Wale ambao wako upande yetu sisi tunaingia hii ground. By the way imebadilika na itaendelea kubadilika. By the time we and this time is different. Ihinda-inĩ rĩu nĩ atũgĩrĩtie ũtongoria wa atumia bũrũri-inĩ akĩheana mũhiano wa wĩra ũrĩa akinyanĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa orĩtie atumia angĩ gũkorwo makĩoya mĩeke ya ũtongoria. Kaende kae. Na nataka kuambia wanaume hivi, hakuna kiti reserved for men.
Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Atongoria ake mucemanio-inĩ ũyũ magĩkinyĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũkĩambĩrĩria kũnyita thing'a rĩu gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ anĩrĩirie atĩ nĩegũkorwo akĩhothana nĩguo gũthiũrũrũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩothe na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ndauma thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Gimono Boni nĩ riboti yo kuma Kirinyaga tũrũgĩ ũguo nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ ciũrĩtio kũneanaga mendekithia matabarĩra na nginya motungata marĩa irenda gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwaga gũcerithĩria gwa tabarĩra icio. Na tũrĩa Victor Kinothi aratarĩria rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakango hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a. Mũrũgamĩrĩri wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakango acerete kaunti-inĩ ya Murang'a na gũthiũrũrũka tabarĩra-inĩ imwe thirikari ya kaunti ĩkinyanĩirie. Gavana Irũngũ Kang'ata akĩgathĩrĩria icera rĩake na kwĩranĩra wĩhotori wa thirikari ya kaunti harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Wakerĩ he maũndũ tũngĩenda mathamio kuma recurrent expenditure items mathiĩ to development. Kwa mũhuano kĩndũ ta ũcũrũ tũheaga ciana, kandi ĩno tũheaga andũ arwaru, bursary, tondũ ĩyo ĩngĩtũteithĩrĩria yume recurrent ingĩre thĩinĩ wa development na ĩteithĩrĩria tũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wa Kenya kang'orĩtie thirikari cia kaunti kũneanaga mendekithia ma kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka o hamwe na mendekithia ma tabarĩra iria igũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. All budgets from the counties are supposed to have been approved by the county assemblies and forwarded by the governors by the 1st of July so that budget implementation can begin immediately. It's not enough for us to complain that the Treasury has not released the funds if we do not have a budget which can enable us to absorb those funds. Oroho abitha ũyũ nĩ agathĩrĩirie mũbango wa thirikari wa ũheani kandarathi kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Electronic procurement system, the EGPS, is being run by everybody understands, my office included. We also need to start using the process, but it has not been easy because the initial introduction of the system was not done very well. So it has prevented especially development expenditure to a large extent. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Gimono Victor Kinothia nĩ riboti ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũgũikĩria nayo twacokereria ndũkagerie gũcenjia mĩtambo. Tũracokeria na riboti makĩria. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na wandũ wa Ngai
aria makwite na magakoma makiriukio hamwe na Kristo Jesu udoka gugwitira kiungano kinene muno gya thikũ 3 na kĩharĩrĩrio nĩ kanitha wa priesthood uria ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gitahi mweri 29 mweri 30 na mweri 31 Korea Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarikia thaa 11 tukagĩa thaa break muthenya wa 31st turikie thaa 7 tucoke hwainĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Korais again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Kuriganirwo ni mucemanio ngimenya mathina maria ngereire umuthi ndoro watigana na mathina magukombora ina indo njiriro wina broti kutangireka gutware kwa Shaim magugi gwakira nyumba njega umage gwaku ukagutware wina broti wendaga gwaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia gukomborithia ukaga mbeca urabatara tugoka na title deed ukeyandikithia Shaim International Group tugagwakira hura thimu 0700820080 kana utusherere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ho ho ho! Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kuri oguo-ri nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ magĩte kũndũ marĩa mwagĩteithĩkĩra kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau-rĩ oya buroti yaku mwena wa kĩthioko ĩkĩtanathiĩra. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa mbeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o buroti nĩ 145,000 ũgatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tũcokerie tũgũtwara iharo-inĩ kũrĩa timu ya Murang'a Seal nĩ ihũrire njeki mũhĩũko wa gũtigara ligi-inĩ ya KPL kĩmera gĩkĩ thutha wa kũhota Kenya Police na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na Kenya Police ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Sebastian Park kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Bao ĩno ya mũmwe ya Murang'a Seal ĩrĩa ĩmĩheire pointi 3 cia bata ĩbungirwo nĩ mũguĩmi na captain wa timu ĩno Joe Irungu wa Waithĩra ndagĩka-inĩ 15 kĩbindi-inĩ kĩa mbere na igana kũhe timu ĩno ũhotani ũyũ. Rĩu Murang'a Seal nĩ yambatĩrĩte nginya namba 12 kuma namba 15 thutha wa gũkinya mũigana wa pointi 15 thutha wa gũthaka ngucanio cia raundi 13. Harĩ maumĩrĩra mangĩ Kariobangi Sharks ĩrĩa ĩrigĩtie nĩ ĩhotire Bidco United na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ gũkũ AFC Leopards makĩhota Ulinzi Stars na bao 2-1. Onyesha hali ya utulivu inakamilika. Kipenga cha maamuzi kinasikika katika uwanja huu wa SportPesa Arena.
wakisajili sare Murang'a Seal katika ubora wao. Nembo ya SportPesa. Riboti kuma iharo-inĩ nĩ tũkũrĩkia na mohoro maitũ ma inoro hwaĩ-inĩ mangĩota mũtugo ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa aramithi megũkinyĩrwo na cihanda thaa 3 marĩ mohoro mataũkĩrwo tũcemania ithaa rĩu tiĩtagwo mũriki wa mũcoki na tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. O kai tomoga the Cristo adhani netoride ungaiwe niwe otumaga ngoro yakwa ikenerere baba jegeka ngoro yakwa ikene mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ tunashangilia kuimba ni furaha tumepata mko Kristo nemoshiare Kristo. Hello, habari yako? Nzuri sana. Naitwa Ramsi na kupigia simu kutoka View sasa. Tunakutangaza kama mshindi wetu wa shilingi 1,500. Nashukuru sana. Sasa hivi nimefurahi, nimefurahi. Gũkũ St Peter and Anne Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Anne Medical Center twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Haro kaweko waedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke be my boy Woko negwa Suluhu Land Limited daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ne 395 peke yake thitima ri area maere emaria neighbor yaria kurure area torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences.
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima. Amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860*418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Matirio ciothe cia guthondeka ufani riu ni irikitio guthukio ni mai. Umenye ndwagirirwo ni gukorwo kiingirira maundu ma guku. Kuma turaihaniririe nawe Chatri Prasad. Uria ndirona riu tonie ndituhirwo ni maundu. No, ona family itu ina mathina maingi. Riu mathina handu hamakoro makinyiha marathie maingihite. Riu nie ni ndirerira kaba ingiranyitanira na family itu guthukuma. We riu ni ungirandeithiriria kuona mbeca tungirakuwa thi na maundu mothe ma mucii mangiri mega. No riu ona ingigeria ndingihota gwika uguo. Riu kwaria mandiraigua ndimutukanire muno. Riu ndiraigua itari na wa gwika. Njagirirwo ni gwika atia niguo maundu magire. Mwathani ni ndakuhoya ndirikana na undathime. Geithika muno Raju. Ni riu ni ndageithika. Nderwo ni wathie kwanyu mucii. Akorwo ni uguo ka haria ndi. Ni ndirenda tuonane. Niki, riu maundu mothe ni mega. Maundu mothe ni mega no. Ukatucemanie. Hari undu ndirenda twarie. No wega, ukwenda tucemanie ha? We menya ni ha, not stage ya tuktuk. Tondu riu ni thuku. Ndimitwarite garage. Na nirabatara mbeca nyingi muno niguo yukire. Kuringana na uria ndirona, no ndigane nayo. Ndiganirwo ni macio ukatucemanie. Kihingo-ini kia Hanuman. Haya. Chatri Prasad, ona Raju ni araigwe mumaku. Akoragwo ari na wira umwe. Na onaguo ndurathie wega. Na ningi mami wao ndaraigua wega. Uria wina mbeca ndaiganagira, nake uria wiganagira ndari mbeca. Nagithio nawe riu ndureciria tanie. Chatri Prasad, andu aria mena mbeca na aria maiganagira manginyitana. Riu mundu ta Razak no ahote gukorwo agithukuma na no ndikure ona nie ni ndirahota kuona kihonia kia mathina makwa. Ikaundu kau ti kega Chatri Prasad. Geria kunyita korwo ti kwaga wikire. Nie no ngorwo ngikuhe mundu ungi. No Raju hana ta wa family itu. Arikororaga na njira njega utoria ndekaga. Na nie ngonera tubeca ho. Mbeca iria cioneka ithwe turigayanaga na gatagati. Undu ucio ni ukuona kihonia kia mathina. Nioi kindu kinini ni kiega kuri kwaga. Na Raju ari kwendaga utoria ngwendete. Njitikia.
ninge tata uratindaga ukiuga ati riu tondu Savi ni muhiku agereirwo ni guikara na gikeno kihiko-ini giake na nie batie guthie na mbere na muturire wakwa ta njira niki kiragituma undeithie. Nie ndirageria kuga Savi ni thu yakwa, no mundu atanamba kuhoria mwaki wa kwene ambagiriria kuhoria kwao. Mwihoko uria ndirari naguo he Savi ati no ateithie guku nindirona gutingithi uguo ni tondu wa murugamo wake. Muturire wagiraga ni maundu kuhinga na riu maundu macio mahingagio ni mbeca. Nie riu ndirenda guikara muturire uria utaramenyeka ni na kurorete. Tata nindiretikania nawe. Sonam, ndiraririkana riria we wanyitithanitio. We riu waheire mugathi wa Diamond na nduonire thina, no riu Savi niwe uhikite mucii ucio na hakinyite handu ati mugathi wa mami no wendio ni undu wa mathina maria twinamo. Ruoya mugathi ucio no thi ukawendie ukirite. Ni uramenya mami witu agigakinya ni akugia mugathi ucio agereire ruo ruingi ona ndingihota gwikira nanya maundu ta macio. Guku kuroneka o mundu areka undu uria uramukenia, undu uria mona wi mwega makambia kuruira. Riu ona ni ngwika uria ngwenda na waguteithania nake ndirona niwe. Riu umenye mucii uyu akorwo he mundu batie gwitwo Mrs. Darmia ti ungi Sonam niwe. Koguo menye undu uria wothe urabatara gwika nie ni ngurugama nawe. Ningi umenye Savi ni araugaga ati ni iganeire na muturire wa guku hamwe na wa gutwarithagia tukutuku yake, koguo mathaga ma goro o hamwe na nguo cia goro hari we arona tari murigo. Koguo niona ngukorwo ngimuteithiriria kuhuthahuthia murigo wake. Thengiu tata, umenye nie gutire hindi ngakuguithia. Hindi iria ngahota kuhika thiini wa family ya Darmia we riu ni ukeyonera. Nie ni ngacenjia muturire wa guku makiria waku mwina ananya. We gutire hindi ugekora ukinamirira mundu akuhe mbeca. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Extraordinary opportunities with Corp Bank MSME financing, and you'll get an incredible boost that will have all eyes on you. Unafikiri kama iko na simiti? Visit any Corp Bank branch today and see how your business can benefit. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Voco Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe.
ngatho cia mwanya ikinyira distributors na endia nigutigirira ati kwina raha miciini yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka amu niĩ nĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Kiumia gĩkĩ tarĩki 21 wa Dithemba mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tuoyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Jehova Ngai mũrũĩrĩri ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake arokũrũĩrĩra. Nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutini Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Utanakira we mbere ya Ngai ugetu wake hoto ririkana hĩndĩ ĩrĩa agũtambũrũkĩirie guoko agĩkũnyita akĩgirio gwe. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Mambũra-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Muoyo mũrata wakwa muoyo wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Wow! Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV. Kwa ndogo thukire tore yako no igua ni ndire muici thikiriria ngugi undehe mbeca ciakwa mothe no igua arafu treasa iyo no igua na kaira Zakari naku ni hakuhĩ thinacara na njagĩrĩirwo gũthiĩ gũcemania na Mr. Dalmia. Wow, umuthi ndirona Savi oka hamwe na Chatri Prasad yake. Hĩndĩ ĩrĩa ũhũrĩire thimũ niĩ rĩu nyonire ta Ngai acokia mahoya. Nĩũĩ Raju, umuthi mwarĩ wa nyũkwa we nĩ arakũbatara na njĩra nene. Niĩ nĩ ũrabatara we rĩu ndũgetigĩre na njĩra nĩkĩ ũrenda, rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kũnjĩra ũguo. Amba ũtige mau rĩu tamba ũnjĩre uga nĩ ũrenda tuonane nĩkĩ. Niĩ ndakũrora na ndamenya marĩa ndĩ namo, ndikuona twagwĩtĩkia ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega ũtangĩcirĩria. Ũhoro mwega kaĩ kũrathiĩ atĩa? Niĩ rĩu nĩ ngũkwĩra, amba ũnjĩre maku. Ngũrie Raju, ndũkũnjĩrĩte tuktuk yaku ĩna thĩna? Ĩraikara ĩgĩthũkaga na ũrĩa ndĩrona nĩ gũtigana nayo, niĩ ndikamĩtwarithia rĩngĩ. Ĩni tondũ rĩu ũgũtwarithia tuktuk ĩrĩa wendete na ũmenye ĩtagwo tuktuk namba 1 nayo rĩu kĩngĩ nĩ Chatri Prasad. Chatri Prasad ũmenye baba witũ rĩu andigĩire ninage nayo mathĩna na koguo ngoragwo ndĩmĩendete mũno. Rĩu ũmenye ndĩrenda ngorwo ngĩkũne nĩgetha ithuerĩ tuone kĩhonia kĩa mathĩna maitũ tondũ ndiũĩ wa gwĩka. Rĩu mũciĩ maũndũ no mararitũha nĩkĩo ngĩte na rĩciria rĩrĩ. Rĩu
Wecha triprasad na urute wĩra nayo. Na mbeca iria wathũkũma tũkagayana nawe. Nĩ njũĩ rĩu nĩ ũrarigwo. Kana mbeca cia kũgayana nĩ irĩiganaga. No ũmenye. Kaba kĩndũ kĩnini handũ ha kwaga. Na rĩkorwo we no wingĩrio kambuni-inĩ ĩyo ngwĩragwo nĩ Nitiam ya tukutuku. Na o kahora nĩ ngũmenya ũrĩa ithuĩ tũngĩka. No we Savi, rĩu ũhikĩte gwa itonga mũthuri guo ũmenya nĩ mũndũ wĩna indo biũ. Reke ngwĩre. Ngwenda ũmenye atĩ maita maingĩ kĩrĩa kĩhenagia gĩtikoragwo gĩ thahabu. Ona niĩ ira hena kaũndũ ta kau ndĩronire. Nĩkĩo gĩtũmi Raju niĩ ndĩrakũhoya ũmũthĩ wĩtĩkĩre tũteithanie nawe nĩgetha kũhũthe. We wĩna mũtwe mwega. Ndĩ haha ndigĩrĩre nĩtwateithania no rĩtinda ũkiuga atĩ tũteithanie. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ thengiũ mũno. Thengiũ. Rĩu nagithio nawe nduma na ndeto njega cia kũnjĩra. Nĩ ũramenya ũmũthĩ nacemania na mũirĩtu anjĩra shati yakwa nĩ thaka. Mau nĩ marĩkũ? Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhũrĩire thimũ ngugaga nĩ ũndũ mũnene ũndũ ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre waku. Ũmenya gũtirĩ ũndũ mũnene gũkĩra gĩkeno gĩaku. Werehe Safi. तुझको मैं खुशियों के साए दूं तुझको दो सब जो चाहे तू. Mr. Nitiam, mutumia waku arĩ ũkarĩ, tũbatie tũcenjie maratathi nĩgetha tũneane passport narua kana twae kũheo visa na nĩ ũĩ gwathi ũguo no tũkanjire package. Niĩ ngwĩciria ndagũka ĩka ũndũ ũmwe Mr. Menom, package ĩno no ũmĩkanje. No mũnene ũgũkorwo thiĩte hathara. Hathara-inĩ ĩno harĩ ona baida mĩkanje. Nĩ ndauga nĩ sorry. Niĩ nĩ ndacererwo hanini. Nĩ mũtugo. Hĩndĩ ciothe niĩ ngoragwo njetereire ũndũ ta ũyũ. Atĩ nĩkĩ wauga? He address na akaunti ya bengi nengera ciothe. Nĩ hega. Rĩu nengera passport yaku nĩgetha tũrĩkie. Madam, geria kwĩhĩka. Andũ a ofisi ya afisa nĩ marahũra thimũ. Ũmenye me hakuhĩ gũthiĩ. Ngũmĩkĩrĩte failo-inĩ ĩno. Madam, rĩu gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtarĩ nayo. Thabarĩ ĩno yanyu no tũmĩkanjire. Wecagũra nguo njega. Europe gũkoragwo na heho gũkĩra Eugene. Tũbatie gũcagũrĩra Savi nguo mata. Hena imwe ndĩrona gũkũ online. We no wambe ũcirore. Rĩu thiĩ na mbere gũcagũra. Bitu, we ndũkanjĩra ndũnakinya mathaa mega. Maũndũ nĩ marathiĩ wega. Mami, niĩ nginyire mathaa mega o ũrĩa menyerete kũiga mathaa. No ningĩ mũrata waku Savi we rĩu nĩariganĩirwo nĩ passport na wabici ya visa nĩ kũhingwo thikũ igĩrĩ iroka. Koguo nĩ twakanja package ĩyo. Sorry mũno mami, ndoka nĩ tũkuonana. Bye. Karĩkĩ tata? Nĩ makanja thabarĩ. Tata, we rĩu ndũkarakare. Ithuĩ no tũmabangĩre package ĩngĩ na mweri ũyũ ũngĩ tũtigĩrĩre atĩ nĩ mathiĩ honeymoon.
kamũira ihinda rĩu rĩkinye megũkorwo makuhanĩrĩirie mahote kwendana makĩria ona magakena me hamwe. Gĩtige kũrakara. Nĩ hega kwaga kĩharĩro gwaku ũmũthĩ nĩ kwandeithia. Nĩ ndakena tondũ passport yaku ndũnamĩona. Rĩu niĩ ngũkorwo mũmwe nawe nĩ thumbũkaga. Nĩ ingĩhota gũikara nawe mũrĩmo mweri ũmwe. Na arĩ korwo niĩ rĩu no hote gwĩka pati. Ũrenda gwĩka pati tondũ passport yakwa ndĩroneka. We no ũkenerere tondũ nĩ ũkoragwo ũnjũĩ wega. Passport nĩ ngũmĩrorete wega na kaĩ yathiĩ kũ? Weka ũtarenda kũinũka. Ndauga nĩ ũguo Ratna, ũgũtinda ũkĩnegena nginya rĩ? No ũthiũrũrũka gũkũ gĩthũkagia maũndũ. Rĩu ũmenye maũndũ mathũkanire tene itho wa Ananya. O rĩrĩa ũnjĩrire njagĩrĩire nĩ kwendia mũgathĩ ũcio. Rĩrĩa ngwĩrire wendie mũgathĩ, no one mũndũ akũne mbeca, wacokia ũkawoya. Nĩngakũne mbia. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda nĩ twambe tũrĩhe mathirĩ. Ndirathiĩ gũthakĩra mbeca icio kana gũcinyua. Ngũrie, we nĩ kũmenya ũtaramenya ũrĩa tũikarĩte gũkũ Ratna. Ndagũthaitha rĩu tiga kwaria ta mũndũ mũritu. Rĩu we ndagũthaitha ndũkanegenie rĩngĩ ithe wa Ananya. Ũhoro wĩgiĩ mbeca bamĩrĩ-inĩ ĩno gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩrĩra. Ona Ngai ti mwega gũkorwo twĩna nyũmba ta ĩno onokorwo ĩhana ta ĩragwa. Tondũ rĩu tũngĩrĩ bara tũkĩhoya kuona nĩ njũĩ ndũngĩramaka. Nĩ njũĩ aciari akwa marĩ athĩni no matiateithagio. Nĩkĩo gĩatũmire mahe mũirĩtu wakwa mũgathĩ wa thahabu nĩguo ndakambie kũrigwo kũrĩa angĩruta mbeca cia mũgathĩ. No rĩu ndiramenya ũrĩa ithe arenda. Rĩu tondũ ũrakĩenda gwĩtua kĩega na wambie kũganwo. Ndũngĩmakio nĩ niĩ na mwana no ũrenda gũtigĩrĩra nĩ werutĩra nĩguo weganithie kũrĩ andũ anyu o hamwe na arata arĩa hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ũguo Ratna. Niĩ rĩu ndiramenyaga atĩ ngoro ĩno yaku ĩihũrĩte thumu. Ndũngĩamba gwĩciria ũtanaria. Wĩkira Britesh, ninĩra maũndũ macio haha. Ratna, kuma rũcinĩ ndũrĩte kĩndũ, nawe waga kũrĩa, nĩ ũkũrwara, amba ũke ũkarĩe. Ingĩaga kũrĩa mũthenya ũmwe ti kuga no ngue. Ratna, ningĩ ũmenye rĩu ona mũrũ wa nyũkwa no aheane irio ciakwa kũrĩ arĩa mena thĩna nĩgetha akĩganwo biũ. Njĩkĩire bamĩrĩ ĩno maũndũ maingĩ no gũtirĩ mũndũ ũmakagio nĩ niĩ kana mũirĩtu wakwa. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT unyitirĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health urehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na wĩyandĩkithie o rĩu. College, the highway to future success. Mama Kanana, nyendoria mutu. Kuyangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria wi 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu ũrĩa wi 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. Nice
Uriganirwo ni mucemanio. Ungimenya mathina maria ngereire umuthi. Ndoro watigana na mathina ma gukombora. Ina indo njiriro wina broti. Kutangireka gutware gwa Shaima. Magugigwakira nyumba njega. Umage gwaku. Ukagutware. Wina broti wendaga gwaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia gukomborithia ukaga mbeca. Urabatara tugoka na title deed ukeyandikithia. Shaima International Group tugagwakira. Hura thimu 0700820080 kana utusherere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy... baby boy! Nie, getwa Jonato, gekonyore. Nani getwa says the fiesta ga? Tukure hagira tafarira ya mwegangaro. Na mabrini maya mathigoko turenda kumwedithiria Merry Christmas and a prosperous new year. Nidonire gari thatu nidonire. Na ugia toka tumenya kwanyu niguo ngikuoya ri mamenye atiriri mundu ri arakuoire ri mwire station yaku ri hana a prefer uhikire ndiha ni link up ya gucaria rata na kwaria na andu aria uya rata aria kirathi kia mbere machua wira demonu bara darwa kumagie mwana mwana na miaka ena na koletwe housewife. Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigera na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Were madam ndakwira ndurabatara gwika undu o wothe. Nie riu ni nie ngwika maundu mothe. Riu no wikare na mugathi ucio waku. Nie riu. British. Haya. British niki. Riu ndakwira utigane na urimu uyu waku. Niki papa. Wegeria kuhorera. सूरज तेरा गर्दिश में है ढलते हुए कह गया फिर लौट के आऊंगा मैं नजदीक ही है सुबह गाए जा गम में है सरगम गुनगुनाए धुन गाए जा रात के धागों से सवेरा बन गाए जा nie ni sorry ni tondu horo wa honeymoon ni wakanjwo no nie ni nyuma na bata wa guthie no ndiramenya passport ya mami we tiga kurira Asha sabi riu ndireciria horo wa honeymoon gukanjwo kana gitumi kia niti ya mkwaga kuria no ni uhoro wa bitu
Riu maundu make ni marangia. Ni agite na ihoru. Ndireriragiria kuona mugikuhaniriria wendo wongerereke. Nigetha bitwa hingure ngoro akwire ria iguaga. Muteithanie thina-ini na gikeno-ini. Otoria kira me hamwe na Raksham. No thutha wake guthie, ucamba wa Bitu ni wathirire. Bitu akoretwo ari wika. Na ni amenyerire gukorwo na ihoru. Raksham. Ucio no mami. Were ukororaga bica yake. Na metaino atia na Mr. Dalmia. Nogo nditocio. Dio wethambe. Ikinani njarie na grid hadi mwere hariririe thani. We ni uguka? Hena maundu mamwe family ikaraga na mome mathiri makamaiga ngoro-ini ciao na magatura matari mera mundu. Akwire horo wa gikeno na kiha giake. Otoria Kagame hamwe na Raksham. Hihi kare thiri iriku iri andu othe a family riu marageria kuhitha. Kieha giki ni giake kiria kinyitite andu othe. Umuthi ni muthenya wa mbere wakwa gukorwo ndi mukenu ona wiru mwino no urakioneka wi murakaru. Nie ni ndaririkana. Ni sorry muno riu ni tondu wakwa sorry yaku ya Europe ni ngaje no ndio menya macio ni mahitia ma kwagiriirwo ni kuiga passport yaku wega munyaka muru wakwa mwega ndukamake. Ni sorry nie riu iroto ciaku no ndicihingie no ni angikorwo ni ukwenda tigirira ni wetha passport ticket nie ni ngugwethera na gwa guikara na maundu mothe. Riu ni uramenya kambuni cia Dalmia ni imenyerete guikara igiteithagia andu kaingi koguo nawe no uthie handu wiika. Eni otathakia thenema ninge we ni wendete challenge. Eni ta hindi ya mashindano maria matukutuku kana toria wahenirie family yanyu na itu ukimakua ta irimu. Ni wega gutinda gukinegenia Mr. Dalmia. Ke utagendekia hanini. Hindi ciothe we ihuragiria maundu. Nema. Ti ngoro nguite no ni ndirathumbuka. No menye. Ti tondu wa honeymoon. Nie riu ndarora muturire wakwa hamwe na wa family itu. Undu ucio ni urathumbura na njira nene. Asha we riu ni uramenya gwakinya ni kihonia kia mathina makwanyu ni ndikitie gwetha na koguo we ndukauge family yanyu ina mathina ithondekete maundu. Were ureciria ni wethete kihonia kia mathina mao no ninge nduramenya mathina mao ni hindi mongererekete. Saviki savali aire, saviki savali aire. Tokweditheria thigokotega, tokweditheria thigokotega. O kaito moga the Cristo adhani netorire. Ngai we niwe utumaga ngoro yakwa ikenerere Baba ngoro yakwa ikenere. Mwendwa ngimuhe kiri maito kumuhe igere. Tunashangilia kuimba ni furaha. Tumepata Kristo name
Moshiare, Cristo. Shavia ga Juja Farm, Shavia ga Juja. We're serious about the Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari umso na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 or brought. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu ninywe kuma Juja Farm kwenderea ene gotokinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway kwa horo makire tuhurire thimu namba 0704 00011 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis third floor room T7 kuri amathayo 27 mũthenya wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makwĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st tulikie thaa 7 tucoke hwaini tuke kesha nene ira tukarũgĩria mwaka o kũu riu turoka chorus again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa compensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe, karibuni sana. Wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kwa ndogo thukire tole yako no igua nitire muici thikiriria ngugi undehe mbeca cia kwa muthe no igua arafu tutreasa hiyo no igua Mishesheni ya Inoro TV.
Angati ya boss. Eno ne Samon. Ya rehone krani wa igoti ile. Hey, horo. Ke waruta wira githemba kiu. Ndigo kiurira fairi ni citu gwethe tukwage. Ndego mbeca ni nie hokeire wira uyu wake wothe so no nginya ndiurute. No amuriru ha murimu wake wa higo. Ai, Jose, nyambiririe ku na ndego ndenda kwari horo ucio. Ona ndirite ki ati ni ajihokeire biashara ciake. Bia ciake wira wake wothe. Nda ngijihokera mwira wake. Ni na gabde wa mapesa ringi ni gwitwa etwaga ure strong. No ta thaisi he is weak. Urauga dina mbere kuruta wira as if nothing has happened. Witwe kirimo. Cheza kama wewe, cheza chini. Ndugu ndukerehererie nguri. Anyway, dina ndeto mwaki. Nyabure. Rigi. Nick. What? Ndutigene cio nicio ndetu reci iguru mukawa-ini. Mukami kuna ndarahutika ati anga ona bada korogo mwana wa Nick. Ndetu icio ni ciama. We Jose, ndioi. Waiters all the amuka ucio mema hini mengi muno. We ndurari kana Lea ajiraga aida kujigira mwana wene ndire haha. Ai. Ucio mukawa. Nirona Lea ne aro igoti ne niguo mwana. Na meshia macio no muhete. Jomo. Niki kiuruna. Kayo kinye chukuni kiretu kiu. Hado odia okaruta mawira maku ma governor. Wira ni gutengerania na kiretu kiu. What is wrong with you? Ona waugatia I know niwe. Twacemania nake ndamurora uguo. Drone meshia macio mothe ni maku. Araragio tawe. Urenda kujana ni muracemanirie nake. Gosh. Nimethaiga iriko wirutu ya gwikiriire nimethaiga iriko because you're mad. You're not normal anymore. I am done with you, woman.
sign up those divorce papers. Sign them at Mashotumano. Old boy. Oh, to round you the same song. No kwirete ona nini uratisha. Ora era ni data first lady iguma haja digyo na arumeme na fatani na ni go kira we. Eh? Don't try me. My urete go kuja married go spend a life na first lady. Sawa? Tajera de busy. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Maria tukuhariirie inoro tha ithatu. From the word, it is a government-owned enterprise. Only that it is going to be commercially run. Only that it is going to be professionally run. Not like any other parastatals that we form and we... Minister wa kigina gutetera kiroto gia President Ruto. Who, as the president told that, he will not support him. We know money was stolen from Shah. Have you had anybody being taken to court? Have you had anybody being taken to court in all these cases where money has been paid to go to schools under this? Mushirithania wa tene David Maraga guteaniria kioneki gia President Ruto. Na borithi kuga ni mekugacirithia ugitiri hindi-ini ya mambura ma thigũkũ. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. We, Enyambo.
Niki kiuru. Wagithi ndinada. Niguo ndoka kwira cucu na ndiramenya ngwambiriria ku. Ate wina nda. Na ithe twanjirire gweterera nginya mwike uhiki. Ona ni ndimutukanire ni undu uria maundu mahana. Ndukamake. Nijui cucu ni akoragwo mururu nao ni akwendete. Ni kaba aigue kuma kuri we gukira kuma kuri mundu ungi. Ni urona ka kunjohera? Ni gukuohera. Hello. Hello, Rose, ko hanatia? Literally dinner samples yako ciothe. No one can destroy them. Itita muthenya ucio ungi. Yeni. Tidole bia. We jariria bia no ginya tikeji ni ona ihenya. Rose, come on, what are friends for? We jariria hado. Yeni ni getha ite mundu. Sawa. Debbie, come on. Hey. Wow. Baby, I missed you. Look at you. Mabaneno without a name, I should be much to meet you. Kuna ni wede na sunburns. Sunburns, cool. You're looking pretty. Oh, Aye. Really. Welcome home. Thank you. Oh, I missed you, baby. I missed you so. Kwikire ko baya sai. Ayasha. We. The last time wadugire breakfast. Niriria wamenyire dinner da mwana ito wa mwisho. Niki kirumu. Atriri, kaige surprise mutumi wakwa maiti ya mea. Oi. Dewi, I'm home. Oh. I missed you. I missed you. Oh my goodness. Oh, good to see you. Look at you. Hi, yeah, karibu. Thank you. Wow. Karibu sana. Thank you. Koguo nduramenya uhoro wa dialysis. Asa. Adio stage iriku nie. Taura biseno. Ndegwa mapesa aikarite kama sinine kauka dialysis. Ahinyiririkite ta mundu urathira. Etirirwo niguo aheo higo ni mundu ungi. We no ritwo higo yaku ekirwo. Na jireriku. Ni ajihokeire na biashara ciake, pesa ciake, everything else, not mwire wake. Kwa jiaku. Hidi ngimunengera higo yakwa nie. My relationship na mapesa is purely business,
nothing else. Sawa? Kiuria. Stop pretending. Stress yandikitwo uthiini waku wothe. Oro wa mapesa ukuhete stress take. Urakure kumana na kutheini. Jose, I called you in order wa kujirari. Get out. Dina wira mwingi muno wa kuruta. Please. Ekush. Kuhana atia? Ni kwega. Kugaga atia? Kush, no muhaka undeithie. Undehere kiama. Na ningukugitira. Ugitire kuma kuri ki? Na githi gavana ndirari cire samoni yake kuma igoti-ini. Na ruatea? Tiga gwitua ati ndui. Niramenya wega uria kurathi na mbere. Kush. Kare na ndegwa mapesa marenda gukuruta igongona mwathi igoti-ini. Ati kuruta igongona? Ni. Na wakundeithia no magukunina. Murang'a County Hii ni mwihariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a 021 nyumbani. We are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi gũkũ Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gũtwara Mugithi Extravaganza na Gikuyu Festival. Eta MC waku Mugithi ũtangĩtigithia. Tugakorwo twĩ live umathainĩ cio ũtukũ mpaka rũciũ. Tukirigithirie nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jeni Gũtũire gũkĩaga Gathe wa Njeri Jabaite ngĩgwa ũine uruke Wanjiru wa Waya Kuma wathiĩ Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ng'ethe Steve Nĩgenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku Jeruthiga na Shiro Ann amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo mwago see you at Ihora Stadium. Nada niguo ndoka kwira cucu na ndiramenya ngwambĩrĩria kũ. Taũni hĩndĩ ĩmwe nĩ mandukanagia. Rĩu nĩkĩ nake mamu anjaireka mũthenya wa ira. I prefer uhikire ni link up ya gucaria rata na kwaria na andu aria uya rata aria kirathi kia mbere machua.
Nyambu. Niki gya kurehe guku. Cucu ndiramenya ngwambĩrĩria atĩa. Ndũhĩtagia. Ndũngĩnjĩtĩkia maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ macokaga gũka ũtheri-inĩ ũguo makoneka mũthenya. Na rĩu rĩ ũgwĩka ũhiki rĩngĩ wĩ mũritũ. No wakũrogire. Ureciria no gwitikie Jomo tha ici arauga ati we na Karen muhana-ini mutuikite kindu kimwe andu a mishoni yani ureciria no uhuthire niguo ngurehere kiama ndiriraga muno muthenya ucio ndakuhonokirie na ngigathio tondu thiri iyo yatumire relationship yakwa na governor yende guthira na riu ati ureciria no bitiri governor ni undu waku Kush wandeithia guteaniria cira uyu ona nĩ wega mwathi igoti-inĩ na governor mutikuhota ni ona kabathie njera no ni ndingĩtĩkĩra maũndũ maku ma mishoni nie na ndukanahũrĩre thimũ Cucu nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie no rĩu tũgwĩka atĩa no mũhaka Niki ahũrwo faini nene mũno na abundithio mĩtugo ithe rĩrĩ ti rĩa kerĩ arakuna kũgũrũ Cucu ndagũthaitha mũtikamũgie haya nĩ ati nĩ ngũtua itua nĩ athuri megũtua itua rĩrĩa megũtua na korwo gĩthece gũkũ ndũngĩrĩ na mĩtugo teno we wĩnayo ndiramenya cucu ekuhe athuri acio drama nginya ũhiki ũcio ndũgwĩkĩka nĩ akũhorera kana ndĩ mũrume nĩkĩ hingo ciothe ingĩbanga gwĩka ũhiki kĩũndũ kĩũru no nginya gĩũke athuri acio matingĩtũma Nike acenjie meciria Nika kwendete mũno Nuonaga ũrĩa mĩciĩ ĩgĩaga andũ hĩndĩ ya rũracio nginya makora. Hai, Nyambu, kũrabanga kura.
Niki murabanga na ndegwa. Kana niko ndĩramonete nake mũthenya ũngĩ. Kush. Niki ũrageria kuga we? Yani murabanga kũruta igongona niĩ. Hey, we ndũkandeherere ma stress ma mũkaguo. Twe hamwe. Ndũkagerie kũhenia nĩ ngũĩ wega. Yani ngageria kũhindĩra wega fiu gacoka njeko. Ũkĩhĩria ihinda rĩrĩ rĩothe behind governors back. Nĩ njũĩ. Okay, rĩu ũrĩa tũrĩa wĩ mwega. Ugetua nawe rĩu ũrĩa ũrendete Lea na nĩ tũĩ very well ũrĩa mũthũire onawe. Ona tiwe ũrakenaga mũno ngemo discipline. Ete? I swear nĩ ndigũkũhithĩrĩra rĩngĩ. Na no maũndũ ũrathiĩ na mbere na gũthũkia. Atĩ thaa ici nginya mũtumia wakwa ndarenda kũnyona. Watch your tongue, young man. Watch your tongue. I'm done with your games. Na ũmũthĩ no nginya njĩre njo mohoro. Tengera. Aha, good. Ona nĩ ũcio. Ndo makowe ne gwongoro ehana tawe orie kana wendo warata ne wendo wama Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Niwe otumaga ngoro yakwa ikenerere baba njegeka ngoro yakwa ikene mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Cristo. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mama Kanana, nyendelia mutu. Goyanga faster. Made, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndũkahenio na ndũga-confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ, nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano
ukubeaga mandathi geki na sabasi njoro na ciesama naguo musada uri utongoretie bururi-ini ni Nice Pia Pshori kuma Nice Rice Millers Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Haro kaweko wahedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke be my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ni 395 peke yake thitima ri area mairi emaria neighbor yaria kurure area turire thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Kwegera ne utuko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*282#. Kwa ndogo thuke tole yako no igwo ni ndire muici thikiriria ngugi undehe mbeca ciakwa mothe no igua arafu tutreasa hiyo no igwa Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. From the word, it is a government-owned enterprise. Only that it is going to be commercially run. Only that it is going to be professionally run. Not like any other parastatals that we form and we... Minister wa kigina gutetera kiroto gia President Ruto. Who, as the president told that, he will not support him. We know money was stolen from Shah. Have you had anybody being taken to court? Have you had anybody being taken to court in all these cases where money has been paid to go to schools under this? Mushirithania wa tene David Maraga gutianiria kioneki gia President Ruto. Na borithi kuga ni mekugacirithio gitiri hindi-ini ya mambura ma thigũkũ.
ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma taũkĩrwo mũthenya ũyũ wa aramithi tũkũrehera mohoro maya tũrĩ hamwe na Stanley Kenyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki no mũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo ĩrĩ taũkĩrwo ya mũthia tũkũrongoreria andũ arĩa moraga kana makuaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kumana na mĩtino ya barabara makinya marĩa thirikari kũhĩtũkĩra honge itiganĩte ĩrageria gũkinyũkia ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra twatigana haha mwaka twerekeire mweri wa Januari nĩ tũgacemania oro rĩngĩ ithuothe tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtarĩ ũkuĩte kumana na mĩtino ya barabara nĩ tũkũmenyithia makinya marĩa maratacũkio na mbere ya tũkinyĩte hau twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Minista wa Kenya John Mbadi nĩ ateteire kĩoneki gĩa kwambatĩria bũrũri wa Kenya ikĩro ohana ta mabũrũri marĩa matongu mũno kwa mũhiano bũrũri wa Singapore akiuga o Mũkenya ena itemi abatiĩ gũkorwo akĩnyita nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gũkũ akĩũria akenya metĩkĩre gwĩtĩkia na kũnyitanĩra na President Ruto. Gĩtonga wa Mbui no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. We are still pretty working with Minister wa Kigĩna John Mbadi nĩ ateteire kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kwambatĩria ikĩro cia bũrũri wa Kenya kĩwonjoria nĩguo tuĩke ta mabũrũri marĩa matongu kwa mũhiano arĩ Singapore akĩũria akenya metĩkia President Ruto rĩa mũico. We must demonstrate now is to believe in government first. I know that believability has gone down. I don't know why. A lot of politics around. Even things that have worked, no one wants to accept they have worked. Someone wakes up from his house and starts saying the prices of Safaricom should be 75. Another one talks about it was 45. Yeah? Without elaborating to you what made it to be 45. Mbadi augĩte mũbango ũyũ nĩ wa mwanya kuona nĩ ũrahota kũgucĩrĩria aigithia kũnyitanĩra na thirikari gwaka tabarĩra cia ũthii wa na mbere na wona ciarehe baita mbeca imwe igacoka kũrĩ thirikari na iria ingĩ kũrĩ aigithia kĩũmbe. Oho agĩtheria atĩ mbeca ici iraramatwo nĩ thirikari no ti andũ kĩũmbe. This company is going to be a limited liability company which is formed under GOE, government owned enterprise. From the word, it is a government owned enterprise. Only that it is going to be commercially run. Only that it is going to be professionally run, not like any other private sectors that we form and we... Oho Mbadi nĩ okĩrĩire atongoria arĩa maramenereria kĩoneki gĩkĩ akiuga amwe ao na rĩrĩa marĩ wabici-inĩ gũtirĩ ũndũ wa bata mekire ũngĩguna bũrũri rĩu makĩgeria kũhaka ndoro yote ti ũtarĩ njĩra tabarĩra cia ũkũria. Not do it on budget. We don't have that money. You know, someone asked us, where did we take the money we borrowed in the last 3 years? It's just a year since he left being chair of the budget committee. Can he explain where he took the money? He was doing cabros to his home, in his schools. Kĩũria kĩanĩrĩ Kenya ikahana Singapore gĩgĩtigwo gĩtarĩ na anja. Mbadi akiuga wĩrutĩri wa o Mũkenya no ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo ũgũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ mĩaka ĩtarĩ kũraya. That the time frame for us to achieve this dream, it is about our commitment as a country. Let us for once believe that in ourselves. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambui. Negio Gĩtonga nĩ riboti yo gũkũ tũmwetaga Tosh. Mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra David Maraga nĩ anyũrũrĩtie kĩroto gĩa President William Ruto ya gũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa thĩinĩ wa thĩ makoragwo marĩ matongu. Maraga augĩte mĩario President ya gũkinya bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ ta gĩa bũrũri wa Singapore kwa mũhiano ti ama no nĩ njĩra arahũthĩra ya gũkungia akenya wara. Dan Shege nĩ aratarĩria. Kĩroto gĩa President William Ruto gĩa gũcenjia bũrũri wa Kenya na gũkinyia gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ akiuga ekuoya mwerekera ta wa bũrũri wa Singapore no gĩthiĩte na mbere gũitĩrĩrio maĩ mahehu nĩ atongoria matiganĩte magĩkinyĩrĩria ta kĩroto gĩa gũkungia akenya wara ta kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa Hustler gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Rĩu ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga onake augĩte ũyũ nĩ mũbango ũtangĩhotekeka amu ĩno nĩ njĩra President William Ruto arahũthĩra ya kũmatha kura ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. This is a PR exercise and it can only fool those who don't understand. Then somebody comes and tells you that he's going to go to Singapore.
Let him say, let him enjoy. But those of us who understand it, and I'm sure I'm happy Kenyans understand it, that is all a PR exercise meant to get him re-elected. But it's not going to. Kenyans are not fools. David Maraga akiaria riri egucerete mucini kwa mutigairi Cyrus Jirongo augite igeria riri no muthako mutheri wa guthakira akenya karata niguo kugarura meciria ma akenya guku akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ihoirie macira undu uri utangihotithia Kenya kuhanana na Singapore angikorwo Ruto ndangihota kunina ungumania bururi-ini. Challenged them to tell us where the funding of the empowerment is coming from. As far as I'm concerned, that is all bribery, which is being given to the voters. And those are among the things we want to stop. Those are among the things we want to stop, where you come and pour money and convince wananchi to vote for you, you go and for another 5 years. Miario ino ya kunyiruria mufango uyo wa Ruto yokite ona thutha wa President William Ruto hamwe na dudu ya minister gukorwo maruguritie mufango wa kungania kigina kia muigana wa tiririoni 5 iria arauga cigukorwo ikihuthika hari gutambia tafarira cia uthii wa nambere ta waki wa mabarabara, utambia wa thitima, waki wa demu cia mai na tafarira ingi. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Gerifotera Inoro TV, jitagwo Dan Shege. Begi muno Dan Shege ni ripoti yo. Kogena kuo gicunjĩ kia 83 harĩ igana kia aikari gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya kiugĩte bũrũri tũraterefona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Riboti ya thuthuria ya Tifa yonanĩtie ona gũtuĩka Kenya matirahũra mũbango wa thirikari nyandandũku njeki matiramenyita mbaru. Mwandĩki wa mohoro witũ Mase wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Riboti-inĩ ya ũthuthuria wa Tifa gĩcunjĩ kia 83 harĩ igana kia aikari gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya kiugĩte bũrũri ũtiraterefona njĩra ĩgwete mwena wa ikamba-inĩ ũgĩcokerera na gĩcunjĩ kia 76 harĩ igana, naguo mwena wa gĩcũa-inĩ ũkĩnyitĩra gĩcunjĩ kia 73 harĩ igana. Kuringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kĩũngano gĩa Tifa gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 5 wa kanana na wa 11, woni wa mũingĩ wĩgiĩ thirikari nyandandũku wonanĩtie atĩ ona gũtuĩka mũingĩ ndũraregana na reciria rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu ndũrarĩnyita mbaru. Arĩa morĩtio ciũria marĩ gĩcunjĩ kia 48 harĩ igana. Ihinda-inĩ rĩu riboti ĩno yonanĩtie atĩ rĩrĩ twerekeire kĩthurano kia mwaka wa 2027, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Gĩcunjĩ kia 44 harĩ igana gĩkiuga nĩ kumana na wagi wa mawĩra, ũkĩa, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ona ng'aragu. Gĩcunjĩ kia 23 harĩ igana kiugĩte nĩ kumana na magoti ma igũrũ, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kia 20 harĩ igana kiugĩte nĩ kumana na ungumania. Maũndũ-inĩ megiĩ mĩethanĩre, gĩcunjĩ kia 68 harĩ igana kiugĩte bũrũri ndũratho na njĩra yagĩrĩire, rĩrĩ no gĩcunjĩ kia 17 harĩ igana gĩtĩkĩtie bũrũri nĩ ũratho na njĩra ĩgwete. Rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rũrũkĩmũrĩko ũtungata-inĩ wa SHA gĩcunjĩ kia 55 nĩkĩo kĩyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ, gatagatĩ-inĩ kao gĩcunjĩ kia 29 harĩ igana gĩkiuga nĩ kĩiganĩire biũ, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kia 15 harĩ igana kiugĩte gĩtiganĩire na motungata ma SHA. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi. Egio Mase nĩ riboti yo. Kũngĩna kuo mũnini wa mũnene wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Lagat augĩte marĩ cemba kũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ arĩa makoretwo makĩgagia mũingĩ mũno makĩria mambũra-inĩ maya ma thigũkũ na gũthararia thayũ wao. O nĩ ũrĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩa mambũra ma thigũkũ nĩguo kũhe maabithaa a borithi ihinda ihũthũ makĩgitĩra mũingĩ. Wacuka wa Kĩeri ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
Kiharo-inĩ kĩa maobitha a borithi mwena wa Ngong'u Kajiado ya Rũgongo nĩkuo mũnini wa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Lagat ekũgomithanĩtie maobitha a borithi ikĩro-inĩ itiganĩte, muoroto mũnene arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mekũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma kĩrĩthimathi. Haha nĩho Lagat arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia ekinaĩ iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ matũũra-inĩ. It's the emergence of criminal gangs, the goons, that we have designed a plan on how to deal with them. The financiers, the players. We want them to know that there is no space of criminal gangs and goons in this country. So as we move forward, they better desist on these criminal activities. Oho nĩorĩtie mũingĩ ũgĩa na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura to barabara-inĩ amuona mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Abuse of alcohol, the illicit brews and use of drugs, especially this particular season. Of course, these have been ongoing, but particularly this time around, we want to call on wananchi to desist anything that they do to do in moderation, and we will be keen to abuse of all those hard drugs and alcohol. We will not tolerate those issues. With the hotspot areas, we've mapped the hotspot areas, especially in terms of traffic. And we are expecting that with cooperation from the members of the public, we should be able to do something different this time and enable members of the public to arrive into their various homes on time. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa rũthingo ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'u na rũrĩa waki waruo ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Gogoyo augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mwena ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Niseme pia kwa mkuhumu huu, kama we ni investor kwa hii constituency yetu, kama umetoka mbali, wale wanakujanga kula nyama, karibuni sana. Security imechungwa. Our OCS and OCPD have given us the assurance mchana na usiku. Kama wewe unakuja kula starehe, kuja kula starehe vizuri na hapana kuchukua mali ya wenye. Oho orĩtie kuongererwo kwa namba ya maobitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ubunge. Ongezea personnel, nimemwandikia hata IG mwenyewe, nimemwambia Kajiado North imekuwa kubwa, na shukuru alitusaidia kukata Kajiado North mara mbili. Imerudi vile ilikuwa kitambo. Kuna Ngong Division na kuna Ongata Rongai. Sasa tuko na OCPD wawili. Maya mothe nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra onaguo ũgitĩri wa maabitha a borithi nĩ mũgacĩrithie matanahungura matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magitĩra mũingĩ mambura-inĩ maya ma kĩrĩthimathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Gĩwacuka na riboti ĩyo igĩrĩ-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto na thirikari yake nĩ maiyũkia wathani wa itĩna rĩa kerĩ. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ ahĩtĩte gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi kĩa Daughters of Kenya arĩa nĩ atumia kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Waigũrũ augĩte nĩ athikĩrĩirie na akerora mwena wa mũng'ethanĩro na akona gũtirĩ kũndũ maratwara a Kenya na gũtirĩ gĩthurano mangĩhota. Boni Thuku no ina riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo makiri ma memba gĩkundi kĩa atumia Daughters of Kenya kuma kaunti-inĩ ciothe 47 magwĩkinyĩtie. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ gavana Waigũrũ na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria kwa kwenyenyeka harĩ mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Na kũringana na gavana Waigũrũ wĩa gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto, akiuga atĩ wendaga gũtwara mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwena wa mũng'ethanĩro na gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto nĩ acoka itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani. Mount Kenya ya kwanza, we needed 2022 we needed 80-90% to cross the line. This time sitakwambia ni ngapi. That is why I am confident serikali hii itapata 2 term. Waigũrũ akinyũrũria mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ nĩ athikĩrĩirie na akerorera mwena wa mũng'ethanĩro na ũrĩa onete atĩ ndũrĩ na ajenda yothe ya gũtwarithia bũrũri wa Kenya na mbere. Wale ambao wako upande yetu
sisi tunaingia hii ground. By the way, imebadilika. Na itaendelea kubadilika. By the time we and this time is different. Ihinda-inĩ rĩu nĩ atogeretie ũtongoria wa atumia bũrũri-inĩ akĩheana mũhiano wa wĩra ũrĩa akinyanĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa orĩtie atumia angĩ gũkorwo makĩoya mĩeke ya ũtongoria. Kaende kae. Na nataka kuambia wanaume hivi. Hakuna kiti reserved for men. Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Atongoria angĩ mũcemanio-inĩ magĩkinyĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũkĩambĩrĩria kũnyita thing'a rĩu gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ anĩrĩirie atĩ nĩagũkorwo akĩhothana nĩguo gũthiũrũrũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩothe na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ndauma thirikari-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni nĩ riboti yo rĩrĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 15 twamba tũikĩre ona tũcokererie tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa ng'ano cia nduthi ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra hamwe na taũkĩrwo. Na tũgĩcokereria atwarithia a nduthi gũtiriha mwaka na ndĩa na mahoya. Shagura Heritage Mabati Mills twina offers utagetigithia cia Christmas harry box profile corrugated brick tile euro tile kenerera delivery etari marihi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300.
Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Koriganiro ni mushimanio. Ngimenya mathina maria ngereire umuthi. Ndoro watigana na mathina magukombora. Ina indo njiriro wina broti. Utangireka gutware gwa Shaima. Magugigwakira nyumba njega. Umage gwaku. Ukagutware. Wina broti wendaga gwaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia gukomborithia ukaga mbeca. Urabatara tugoka na title deed ukeyandikithia. Shaima International Group tugagwakira. Hura thimu 0700820080 kana utusherere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. Are you a Kenya government civil servant na ukona ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Itocokereria na ng'ano cia nduthi. Atwarithia nduthi kuma mwena wa Kinangofu, Mũhuro na nginya mwena wa Rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ matabanĩtie iruga rĩa mwanya rĩa kũhinga mwaka wa 2025 na njĩra ya gũthĩnja ndegwa na kũrĩanĩra marĩ hamwe. Jeshi ĩno ya nduthi ĩthukĩtie ũritũ wa mwaka ũyũ makiuga ũndũ ũrĩa ũramatitikĩte mũno mwaka ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre oro hamwe na gĩtango kĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ agethi a mĩtĩ mwena ũcio. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi, Julius Karaithi wa Mũnene nĩ ũroneire njũng'wa na jeshi ĩno ĩkĩhinga mwaka, ararĩanĩra nao na gũtũharĩria riboti ĩno. Ithukia rĩa mwaka wa 2025 nĩ ngũrani kũringana na harĩa mũndũ arĩ na harĩa arĩ rĩu. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri gĩkaya kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre. Ĩndĩ ũkũngũĩri wa mũthenya ũmwe ndũngĩtũma harĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Injinia kaunti ya Nyandarua Nedia na mahoya atwarithia a nduthi matanyihiire 1,000 kuma wodi-inĩ 8 cia Kinangofu ya Mũhuro na Kinangofu ya Rũgongo makĩgoma na kũrĩanĩra ũkũngũĩri-inĩ wa gũtiriha mwaka. Igongona nĩ rĩrĩa mahũrĩtwo njeki nĩ gavana wa kaunti ĩno Kĩarĩ Badilisha na kanitha wa ACK St Paul Engineer. Tuge tumata serehe ya andũ a nduthi gũcokia ngatho mũkenanĩra na gavana witũ na bishop witũ etagwo Fathĩra. Maũndũ ta mau tigaragĩria maũndũ ma gũkũria bũrũri, maũndũ mangĩtũkũria bũrũri-inĩ. Na nĩ twakena mũno tondũ nĩ twareherwo nĩ gavana witũ hama na thigũkũ na mũtungatĩri witũ Fathĩra. Niĩ ingĩcokia ngatho mũno tondũ niĩ ona ndirĩ ndona maũndũ ta maya kũringana na ũrĩa mũtungatĩri ũyũ witũ atũteithia. Thutha wa gũtugwo na ndegwa 3, jeshi ĩno ya nduthi nĩyo ĩharĩrĩirie gĩtharĩ gĩkĩ, mwago wa rwĩmbo na mĩciho ya nyama ĩgĩathana rĩera-inĩ. Twakena mũno nĩ gavana nĩ ũguo atũthondeka twaigua tũkenete. No tũcokerie ngatho nginya acio angĩ mauma nao arĩ othe. Na twakena mũno. Ni tũrĩ akenu nĩ gũcemania na gavana na mũcemanio ũyũ twĩtĩtwo nĩ twakena mũno nĩ mũthenya ũcio.
nĩ gavana witũ gũtũcerera na Bathĩra gũtũhe kĩrĩa tũhe tũrĩ akenu mũno na nĩ atongoria na mathii na mbere na kunyitana na mathii na mbere manyitanĩte na manyitana maũndũ mao nĩ mekwagĩra o ũguo tũramera tũramahoya nao magie na sako ĩrĩa ĩkũhota kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thengia ya gũkorwo nĩ makenereire kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na mweke wa gũtiriha mwaka kũrĩ ona maũndũ maramatanga ta gĩtango kĩrĩa matũngĩtio nĩ akui ya mĩtĩ barabara-inĩ cia wodi ya Gathara makiuga akui ya mĩtĩ no makoretwo makuruhania mĩtino-inĩ kĩhĩria barabara ati ona jikũrũkĩte ũguo na ithuĩ tũgĩkua customer nĩ tũkuaga customer ũkeherera mũndũ ũkamũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩbatiĩ ithuĩ matiratũhe gĩtĩo na hanini aroka gũkuhĩrĩirie piũ we ũkorera kũrĩa mũtaro-inĩ ithuĩ tũkĩhoya mũndũ arute wĩra na gĩtĩo na he gĩtĩo mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwanake wa mĩaka 22 agĩkua cio nĩ mwanake mũnini aroragirwo nĩ rori ya mĩtĩ ũguo mangĩtũrorera matũtige gũtetemera mĩtĩ tondũ mĩtĩ ĩno rĩ nĩyo ũtonga witũ wa Nyandarua mangĩtiga gũtũtemera mĩtĩ ĩno rĩ no tũigue tũrĩ akenu marori maya meherio bara tondũ nĩ bara maratũthũkĩria twathondekerwo tũgakora marima mũndũ athi kweherera irima ũgĩthi gũcoka mwena ũyũ ũgacamania na ngari ũkaringwo kana rĩngĩ ũkagwa na wĩna mũthii. Marauga aingĩ ao nĩ makwĩrire mĩtino-inĩ ĩrĩa ciũgagĩrĩrio nĩ ngari ici na thutha wa gũkaya gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Marori maya nĩ makoretwo makĩhatĩka andũ a nduthi na tarĩu ihinda rĩtarĩ kũraihu he mũndũ wa nduthi ũroragĩirwo harĩa cobe na ũndũ ũcio ndũrokaga ũguo no address ũndũ ũcio njuge tũrorerwo handũ hau na tũngĩrorerwo nĩ tũkũigua tũkenete tondũ andũ acio matirĩ na itĩo ona hanini wĩra ũrĩa mareka mũnene matiratara mũndũ wa nduthi atĩ nĩ mũndũ kana na tũkari tũnini nĩ maroragire anake harĩa kĩrĩa Dida na harĩa Jabi-inĩ. Jeshi ĩno ĩrauga mwaka wa 2025 nĩ wa maritũhĩra ona gũtuĩka marĩ na matanya ma mwaka mwerũ. Ona tarĩ ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ bara tũtitaraga ngari nyingĩ mũno ta nduthi ũguo nĩ teithagia nginya thirikari kuona revenue na kuona ũhoro wĩgiĩ revenue ya thirikari na revenue nĩ tũteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩako ya bara-inĩ ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa tũkĩrĩhaga andũ a nduthi marengwo maũndũ maitho magathi na mbere na kwagĩra. Ng'ano cia nduthi kuma Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Taukiro ya ũmũthĩ ũmĩthikĩrĩrie wega nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ nĩyo ya mũico mwaka ũyũ tũrĩ wa mbere wa kerĩ ya gũkorwo ĩkĩhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara kũrĩa andũ matanyihĩire 3,000 makuaga oro mwaka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kumana na mĩtino ya barabara. Tarĩu kwa mũhiano gũkinya mweri wa Dithemba tarĩki 2 mweri ũyũ tũrĩ wa Dithemba andũ makĩria ya 450 nĩo makuĩte ukirigithania na mwaka mũhĩtũku kũrĩa tũgĩkinya mweri wa Dithemba tarĩki 2 andũ 311 nĩo makuĩte. Koguo ukirigithania mwaka na mwaka mũhĩtũku andũ acio nĩ mongererekete. Gĩcunjĩ kĩa arĩa makuĩte nĩ arĩkũ makuaga hora kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa makuaga kumana na mĩtino ĩno ya barabara nĩ athii a magũrũ makiria ya 680 nĩo makuĩte mwaka ũyũ kumana na mĩtino ya barabara. Koguo nĩo maibĩtie ithabu rĩrĩ rĩa mwaka wa 2025 kana mwaka ũyũ tũrĩ. Matereba arĩa makuĩte nĩ 403 kana 403 athii a matatũ nao nĩ andũ 723 atwarithia a nduthi ya nduthi 1,148 athii a nduthi nao kana arĩa makuagwo nĩ aya nĩ 432 nao atwarithia a mĩithikiri nĩ 67. Atwarithia a mĩithikiri mũno makuaga nĩ gũkorwo barabara cia Kenya rĩrĩa irakwo itiakagwo ũndũ arĩa matwarithagia mĩithikiri mekũhota gũkorwo makĩhĩtũkĩra gĩkĩro kĩrĩa tũkinyĩte ta bũrũri. Bara ĩgĩakwo thĩinĩ wa mabũrũri mũnene tarĩ mabũrũri marĩa manene ta Malaysia, Singapore, mabũrũri marĩa turenda gũkinya harĩa marĩ. Bara ĩgĩakwo ĩkoragwo na gĩkĩrĩro kĩa arĩa marathiĩ na magũrũ, ĩgakorwo na gwa gũtwarithĩria mĩithikiri na ĩgakorwo kũrĩa ngari ihũthagĩra, na barabara icio ciothe nĩ njore na ciĩna marũri na ciĩna matawa. Hau nĩho twerekeire. Angĩkorwo
itanya ritũ rĩa gũgĩkinya ta bũrũri wa Singapore nĩ gũkorwo rĩgĩkinyanĩra. Mitino na ya barabara nĩ ikoragwo ĩkĩrehera mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ hathara nene mũno, na kũringana na rũhonge rwa WHO rĩ, andũ arĩa marĩ na gũkũrũa gatagatĩ ka mĩaka 5 na mĩaka 29, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa andũ a gatagatĩ ka mĩaka ĩyo rĩ moragagwo nĩ mĩtino ya barabara. Ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania mũno. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Kenya ũrĩ ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa tugaga ma sub-Sahara kana mũhuro wa Sahara. Hau nĩho tũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũingĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya rĩ marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30. Ũguo nĩ kuonania angĩkorwo mĩaka ĩno 30 ĩrĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, koguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa makuaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri macio mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ andũ ethĩ arĩa marakũria bũrũri, arĩa maramenyera, arĩa marathiĩ na mbere na gũkũra, arĩa maratindĩka bũrũri nĩgetha tũgĩkinye harĩa tũngĩenda gũkinya angĩkorwo nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkinya mabũrũri-inĩ marĩa matongu. Andũ makĩria ya milioni kana ngiri 300 nĩ makuaga o mwaka thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ gĩothe kumana na mĩtino ya barabara. Ũcio nĩ ũndũ wa mũkũmakania tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũcangĩri harĩ ithabu rĩu na njĩra nene mũno. Tũrore kĩhumo kĩa mĩtino ya barabara kana nĩkĩ kĩrehaga mĩtino ya barabara. Kũringana na rũhonge rwa NTSA, National Transport and Safety Authority, nĩ rũhonge rũrĩa rũthũrimaga ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ũhoro wa gũteng'eria ngari gũkĩria gĩthimi kana gũkĩra harĩa ngari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteng'era. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtwarithia ngari ndereba arĩ mũrĩu kana ũrĩ mũrĩu gũthiĩ na barabara ũrĩ mũrĩu. Ũyũ ti ndereba kana mũndũ ũrakuo, nĩ mũthii arĩa twĩtaga na gĩthũngũ pedestrian. Mũndũ ũcio angĩkorwo arĩ mũrĩu na arathiĩ na barabara arĩkĩrania barabara atekũmenya kana aterĩgĩrĩire kana atekũmenya ũrĩa areka, ngari ĩgũkĩte thibidi, ngari no ĩkorwo ndĩrĩ na mahĩtia no yũke ĩringe mũndũ ũyũ. Na nĩkĩo tuonire ithabu rĩa athii na magũrũ a barabara nĩo matongoretie harĩ ithabu nĩ andũ arĩa makuaga mũno. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ ningĩ nĩ ũhũthĩri wa thimũ. Ndereba angĩtwarithia ngari kana ũgĩtwarithia ngari ũkahũrĩrwo thimũ ũkathia kũrora nũ kana ũkandĩkĩrwo message ũkona ĩno no hote gũcokio na ndiragĩteng'era mũno, sekendi 2 kana ona 1 nĩ njiganu wage kuona ngari ũrakuhĩrĩria kana handũ bara ĩyunĩte, na ũndũ ũcio nĩ ũrehaga mĩtino. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũhĩtũkĩra ngari kũrĩa gũtagĩrĩire. Ririkana bara nĩ ikoragwo ĩcoretwo raini ya yellow kũrĩa wagĩrĩire kũhĩtũkĩra na kũrĩa ũtagĩrĩire kũhĩtũkĩra. Angĩkorwo raini ĩyo ndĩrĩ na gatithio kana ti broken, ndũkagerie gũkũhĩtũka kana gũkĩra ngari ĩrĩ mbere yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ mĩnoga ya matereba, na mũcirithania mũnene nĩ endekithĩtie kambuni iria ithiaga thabarĩ ndaya ndereba ndagatwarithie ngari mathaa makĩrĩte 8 atambĩte kũhurũka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ matereba kana nginya atwarithia a nduthi gũkorwo makĩaga gĩthomo gĩa kũigana, na ũndũ ũyũ nĩ ũhutĩtie mũno makĩria atwarithia a nduthi. Mũtwarithia wa nduthi nĩ arĩkia gĩthomo, nĩ arĩkia form 4 kana college, wĩra nĩ waga, agathiĩ akoya nduthi hau, ithaa rĩmwe rĩgĩthira mũndũ ũcio nĩ amenyete gũtwarithia nduthi, ũndũ egũkua mũthii akue mĩrigo na nginya akĩranie mataũni-inĩ manene na ndarĩ na gĩthomo gĩkinyanĩru gĩa gũkorwo agĩtwarithia nduthi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngari gũkorwo ikĩaga gũkinyia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha ikorwo irĩ barabara-inĩ. Mũno mũno thĩna ũcio ũrehagwo nĩ matereba na ene ngari cia andũ kĩũmbe kwa gũkorwo magĩtwara ngari ici service, koguo ngari ĩgathũka, gathĩna kau gagatororokia gakaimbĩrĩra. Rĩrĩ rĩngĩ ngari ndikanonaga ngari cienyũkaga kũgũrũ na ngari ĩyo ĩ bara, na kũgũrũ kũu gũgĩkinya kwenyũka kana kuma harĩa gũkoragwo. Cuma ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩkwo kahoro no tondũ ndĩroragwo ĩgakinya handũ ĩkaunĩka biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kwaga gwĩkĩra mũcibi kana ngũbia ya nduthi, na mũno makĩria harĩ nduthi. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩkũhonokia ũngĩkorwo mũtino-inĩ wa nduthi nĩ gwĩkĩra ngũbia ĩrĩa makoragwo nayo kana helmet. Andũ aingĩ meciragia ũhoro wa ũrĩa inungaga, atĩ nĩ iranunga thithino, atĩ nĩ nditũ, no uririkana ni muoyo waku uragitira. Gutire nguraro ikoragwo cirĩ njũru ta nguraro cia mũtwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ athii a magũrũ kwaga gũkĩrĩra kũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu haha rĩ, athii tio tũkũnegenia marĩ oikio na gũtuĩka nĩ magũkĩrĩra barabara kũrĩa kwagĩrĩire. Ona thirikari onayo na nginya honge iria ciakaga barabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magaga gũkorwo magĩthondekera athii gwa gũkĩrĩra, kana harĩa hathondekwo hagakorwo he kũraihu mũno na harĩa thitĩnji ĩrĩ. Koguo muthii akaigwo haha acoke athie mita ingĩ 700 kana nginya kilomita 1 nĩgetha akiranĩrie hau. Ona tukimera nĩ magĩrĩirwo kiranĩria hau nĩ wega,
barabara igiakwo ugakorwo na gukuruhanio kwa athii na nginya anyitite mithiini wa uhuthiri wa barabara nigetha kumenyeke kuri ikiro ici kana igwikirwo. Undu ucio ungi ni barabara itari njega, na kiria giatuma turikie na uhoro uyu igi barabara itari njega ni gukorwo na gutuika ni gitumi kiria ha mitino ya barabara gitire hari itumi iria itongoretie ti umwe wa maundu maria matindikagiriria mitino gukorwo ikihanika. Maundu maria maingi ni mitugo kana mutugo wa matereba. Haya tuhukire uhoro ukoretwo kiaririo ni mucirithania munene augite atiriri thirikari na kana honge itiganite ni gukorwo ikinyitanira na honge iria gwetete ni ruhonge rwa borithi muno makiria borithi cia barabara nginya borithi cia Ngeretha, ofici ya thitango cia muingi, ofici ya EACC, kiama kia mawakiri na ruhonge rwa magoti. Honge ici ciothe ni gukorwo ikinyitana nigetha gukorwo na magoti ma guthama maria metagwo mobile courts, nigetha wanyitikana na mahitia ukahurwo faini na hiyo utoro igoti ni ruria guthama urekirio hau kana uhoro waku uthirire hau. Rĩrĩa turongoreria uria watho ugite iguru ria imwe cia faini iria mundu angihurwo, na hena faini andu aingi muno maya gukorwo makihurwo kana manyitwo na ihitia riu uhoro igi gutwarithia ngari uri muriu. No mbere ya tukinyite hau ri ugitwarithia ngari utari na marua ri ukuhurwo faini ya muigana wa ciringi 3,000. Ugikorwo teruhitie marua macio driving license ukuhurwo faini ya ciringi 1,000. Ugekeria thibidi utengerie gukira githimi kiria kiagirire, agikorwo wakiria thibidi ona gatagati ga kilomita 3 na kilomita 10 ukuriha magana macio magana 5. Ugekeria na kilomita gatagati ga 5 na 15 ukurihio 3,000. Ugekeria thibidi ona gatagati ga kilomita 16 na 20 ukuriha ciringi 10,000 ile fine ni undu wa gutengera. Haya gutwarithia ngari gikiriro-ini kia athii haria athii ahuthirie barabara makorwo magikirira nikugeire jamu oko na ihindu gweterera ugerie ukirira haria athii na ahuthiria maguru makorwo makihitukira ukuriha faini ya ciringi 5,000. Haya kura riria warugamio ni borithi, na haha ariu aingi ni makorwo magikora haha ni marugamio ni borithi kwina alcohol kana kina nyambo wogaikia maitho kabere ukona ihi no hote ukorwo gicomoka ni ukihota gucomoka rimwe no uririkane thikũ ici muborithi ona number plate ya ngari yaku ni uguo ucio ni horo muiganu amenye ritwa riaku ngari yo yandikitwo rungu rwao na thutha ucio ni ucoka ukorwo ukinyitwo ukorwo faini ya 5,000 ungiura ngari yaku ingithuka bara ukorwo tari na triangle kana life save ukorwo faini ya ciringi 3,000. Koguo andu matikamenyere gwikira macangi uria makorwo magikira macangi na gatoshi andu mamurikaga nako ati ni kuonereria ngari ire ingi hena ngari ithukite. Undu ucio ungi ni nduthi gukua makiria ya muthi umwe ni ciringi 1,000. Koguo aiko muri aingi mutigetikira ukorwo mugikuo ni nduthi muri eri, mundu umwe akuo ni nduthi imwe. Mukuo wa nduthi kwa gukorwo agikira helmet ningi ni ciringi 1,000. Haya ikaga kana ndereba agia gucokeria mbeca ciaku mangia gukinya kuria makinyaga ngari ni yathuka ni yakwama ni yanyitwo ni borithi kana ni makinya handu hihi matwiti uria kugaruruka kuri matatu ciekaga uguo makauga iheu mai tucoke tondu muri nini muno tumutware kuria muguthiaga no nginya mucokerio mbeca iria ciatigara kana mbeca cia kumuhotithia gukinya kuria uguthia angikorwo ni ukurihite tigiti ucio. Undu ucio ngiakuhanika no hure ripoti kuri borithi na ndereba ucio na ikaga kana sako yo ni kuhurwo ciringi 3,000. Ndereba mweru wagite gwikira L lana ekuhurwo muigana wa ciringi 1,000. Matatu ikwa gukorwo na mushifi kana etekeretwo mushifi ni faini ya 1,000 o gitikiria gitari na mushifi, na mundu wa kuoha mushifi ni muigana wa ciringi 500 ari muthii. Haya kuhuthira thimu gutwarithia ngari ni faini ya ciringi 2,000. Matatu gukuira kuria gutagireire ni ciringi 3,000. Rimwe nituona matatu ikirwo maginya farfara gatagati ikiiga muthii kana ikio muthii muborithi anginyita nderefeo ni ciringi 3,000. Haya gucuhirira ngari irathie ni ciringi 1,000. Na mutugo ni wingihite muno ica ikuhe na muno makiri guku kaunti-ini ya Nairobi riria gwakorwo na magongona ma kibururi kana mathako muno makiria ma mubira wa maguru kona matatu ihoire ina imwana na andu ethi macuhiriire na mitweri nja. Undu ucio ni ugwati kuri muturire wa andu acio na no mahurwo faini. Gutwarithia ngari uri muriu ino na ti faini haho kwa botoro igoti-ini maundu meri mahanike uguhurwo faini ya ciringi 1,000 ti 1,000 okay tuga ni 1,000 nginya ikinye ciringi 100,000 kana guhurwo kioho kana ukundiko kioho kia miaka 2 kana cieri
uguo ni kuonania cuba icio cigana na igire ithatu kana ngirathi cigana no itume urwo ne nginya wira waku tondu ngikioho kwa ihinda ria makiria miaka 2 ndirakimenya kuri ugucoka wira thutha ucio. Haya, maundu maya mothe mangihanika no ukorwo tiwe mwene wina mahitia ri niki ungika no uhure riboti ukihuthira namba ici 999 kana 911 kana 112 agikoni ona ngari igitwarithio uru andu macuhireire ngari kana maundu mangi oro mothe oro na mari ugwati thiini wa barabara citu no ukorwo ukihuthira namba icio na maabitha a borithi magukorwo magikinyukia makinya kiria gituma tweke ta ukirwe na muthenya wa muthi ni nigetha wa guthikiriria ni athikiririe ndakauge nderirwo tukona umenyereri barabara-ini citu nigetha tugacemania o ringi mweri wa January gutari mundu ukuite kumana na mutino wa barabara tuikire ukinya hau tukinyite wona tocokeri tukumenyithia maria mangi turi namo na tugicokereria andu kurio manyitanire na aria matehotete hindi ino ya mambura ma thiguku. Chagura Heritage Mabati Mills twina offers utagitigithia cia Christmas harry box profile corrugated brick tile euro tile kenerera delivery tari marihi guothe bururi-ini thimu ni 0709 368 000. Goko St Peter and Anne Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio rabu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St Peter and Anne Medical Center twihoreri oratubatara makiria. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Merry Christmas ya andu aitu ni hindi ndiramubangia ihiro ndira kumurehera muthi wa Christmas no na kuri oguo ri ni ngwenda kumuririkania ati Jesu aciarirwo muharati-ini magite kundu maria mwagiteithikira kuri hindi kinyaga ugakona bata wa kindu muno ukaga ni tondu ciothe cioirwo tene na niguo ndukanekore handu ta hau ri oya broti yaku mwena wa kithioko neketanathira broti ici ni cia 50 by 100 Jihorupa beka ithano kuma barabara ya Thika Garissa highway thogora o broti ni 145,000 ukatugucokeria ciuria ciothe ungikorwo wina cio ofici-ini itu Eastern Bypass iguru wa Naivas ya Kamakis third floor room T7 0704 000 111. Thika Institute of Business Studies tugaruraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gia kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni iragwita. Ni wendete gucera na gutungata eka hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business thondeka rucio rwega na kothi cia engineering na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Muriega ithuĩ ta Top Care nituramucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ miaka iyo yothe na mugathie na mbere na gutwihoka na nituramunyita ugeni guku kwa Top Care mahinda-ini maya ma thiguku. Oho nitukuririkanagia ati ugitua matua ma kugura mugunda gia na ubaciriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road ni 395,000 na weka booking tugakwe shopping voucher ya thiguku.
tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Juge atena ni ati magaiti jaba eno ne Merry Christmas. Nye nditagwo Joy wa Macharia. Nye nditagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Na kuma tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩtambũrĩkanĩte wega mũno makĩria ĩrĩa ĩkoragwo ĩ namba ngapi? Show namba 1. Show nene mũno makĩria, show ya mũgithi wa Inoro TV o mũthenya wa Friday thaa 4:30 nginya rĩrĩa tũrĩigua mwago nĩ wagĩrĩra. Tũrakwendithĩria Merry Christmas. Tũcokereria tũkũmenyithie mohoro marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũingĩ wa itũra rĩa Mbogo-inĩ Kairũngũ gũkũ nĩ mwena wa Ndia thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ matabanire mũrũrũngano wa gũtetia wagi wa thitima kuona makoretwo magĩtangĩka kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 kũringana na ikaria ya thitima iria mahũthagĩra ciarĩngirwo nĩ kambuni ya Kenya Power kumana na wagi wa transformer, no ikaria makoretwo makĩringaringa mĩrango ya atongoria ao mategũthikĩrĩrio na nginya rĩu marauga nĩ makinyĩte mũthia. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Mbogo-inĩ Kairũngũ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya na magatabania mũrũrũngano wa gũtetia wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3. Na kũringana na ikaria mahũthagĩra thitima ici mĩciĩ-inĩ yao, no kambuni ya ũtambi wa thitima ya Kenya Power ĩgĩcoka kũrenga thitima ici gũkĩrĩkana gũtiarĩ na ũiganu wa transformers. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo o twathi obisi kwa CDF tukoretwo kũheo kĩrĩa the right corporation na nĩ tukoretwo tũgĩthi kũu makĩria maita mathatũ mana o twathi tukaheo ndeto na rĩu tuthiĩte kũnina mĩaka 3. Aikaria makĩambĩrĩria gũtangĩka na gũthiũrũrũka ofici-inĩ ciothe magĩetha ũteithio na magĩthiĩ gwa Kenya Power no makĩrwo ofici cia mũmbunge wao nĩcio iheanaga kĩgĩna kuma kũrĩ NGCDF na nĩguo makorwo magĩetherwo transformer. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyarirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, ũtukũ ũgokĩra ũgakora ng'ombe gũtirĩ, ũgĩũkĩra nginya nĩ ũtuĩrĩirwo nyũmba kamũtu kakuo, tũbebe twakuo nginya ngũkũ wendũ kĩndũ. Nyumba nĩ ciũkĩte kũhĩaga tondũ gũtĩna andũ tondũ nĩ kando ironeka. Yes. Aikari makiuga atĩ makoretwo makĩiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ kuona atĩ kwaga gwa thitima nĩ gwacũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ na ikaria matingĩhota kũrĩithia mahiũ mao. Na harĩa tũtigarĩtie tũrona njĩra nguhĩrĩru kũngĩaga gũkorwo tũkĩheo ũteithio ona ciana citũ na njĩra nginya atumia ona mo nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũiywo. Aikaria nĩ mokĩrĩire atongoria ao nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũrĩa maugĩte atĩ ofici-inĩ ciothe iria makoragwo magĩthiũrũrũka gũtirĩ ũteithio makoragwo makĩona na kũrĩa makaire thirikari gũkorwo ĩkĩigua kĩrĩro gĩkĩ. Rĩu nĩkĩo twauga ithuĩ tũmũbate nĩgetha tũrie nĩkĩĩ gĩtũmĩte ithuĩ tũkorwo thitima tũtirĩ na nokĩo tuga tũmũkinyithe ithuĩ. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mbogo-inĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Egyo Boni nĩ riboti yo tũcokie kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mũndũrũme ũmwe akinyĩtwo igoti-inĩ rĩa Makandara thutha wake gũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũnyita kĩahinya mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ũrĩa nĩ wa kĩrathi kĩa form 4 mwena wa Kamakis kũrĩa Ruiru. Mũikũrũ ũcio nĩ arekereirio na mbũndi ya ciringi 100,000 rĩrĩ cira ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo ũkorwo gĩthikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 17 mweri wa kerĩ mwaka twerekeire wa 2026. The application for bond granted bond of Kenya shillings 200,000 plus one surety of a similar amount, or alternative cash bail 100,000 plus a contact person. Dates remain the same. Kũngena kwa thirikari nĩ hinyĩrĩirio kũiyũkia ũgũri wa ndawa cia kĩrĩu harĩ ũrigiti wa mũingĩ handũ ha kũrehaga ndawa iria iratũria a Kenya mathibitarĩ-inĩ magetha kĩhonia kĩa ndwari nyingĩ iria makoretwo makĩgũmĩrwo nĩcio. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio nĩ mũmbunge wa Teto Geoffrey Wadeto thutha wa mũngano wa endia a ndawa
iria ihuthikaga ni arwaru mahinda kwa mahinda riria mathie thibitari na iria ihuthikaga thibitari-ini matiganite ma thirikari kurigita a Kenya kurumirira muigana wa dawa iria bururi ukoragwo ukibatara hari mwaka. Kamau Mwangi no ino ripoti ino na njira ndikiru. Most of the medicines that the government has been buying, may they be drugs for HIV, for TB, for cancer, most of them are outdated molecules. And that's why we have gotten this space of people are suffering from diabetes throughout, people are suffering from cancer throughout, people have got hypertension throughout. Uburi uyu wa muikariri giti wa muungano wa endia dawa bururi-ini Kamamia wa Morisho hindi yo tungata utari wa marihi gicigo-ini mbunge gia Tetu niguo warahurite ndereti njeru igie ikiro cia dawa iria iraheo muingi ukirigitwo mirimu ngurani. Umuthi mubunge wa Tetu Geoffrey Wandeto uria utongoretie mihango ya kunyagia dawa iria ciatigarire hindi ya igongona riu akioerera ndereti no kuria thingatite ministry ya ugima wa mwiri gutwarana na mahinda niguo gutigira Kenya ni mararigitwo uria kwagiriire. Tuli na ataramu matutare ni dawa iriku ciukite cia kiriu marutithanie wira na andu aria marehaga dawa kana andu mathondekaga dawa ni atutigirire ati ciru dawa iria turarehe guku matura-ini ni dawa iria guteithia andu aitu nigetha mirimu ino turaga imagumagira dawa ici matura manyuaga mwaka o mwaka hi tugerie kumanyihiria murigo ucio. Kuringana na Kamamia thirikari ikoretwo ikirora bata wa dawa uria uri bururi-ini handu ha kugurira muingi dawa iria kumaninira mathina mao ma kimwiri undu uria arauga uratiga muingi ukihuha mirimu handu ha kumirigita kaimana. Maguraga dawa iria cia tene iria ikona side effects nyingi na itutaga wira wega. Makwa ni mahota kugura dawa nyingi no kugura dawa nyingi mugure dawa nini igie na goro ati mundu ucio anyua dawa icio ni agwika atia ni akuhona. Tauni ndaigwa kuri dawa cia cukari wanyua ndukubatara gwithesha maundu macio ni mari kuo riu ona kuri dawa cia pressure ukona mundu ucio anyua meri 6 maundu ma pressure ni mathira. Gutiri kindu kiritu ta ndora wona metheshaga o muthenya kana ndora manyuaga dawa burugutu 5 burugutu 10 o muthenya tika undu kahuthu muno. Ndari-ini cia Wandeto aikari 5,100 ria 3 ni makinyirwo ni utungata ucio 100 gatagati kao makiamukiririo motungata ma kiwatho. Dawa ici iria ciatigarire itanyitwo kunyitira mathibitari ma Tetu 17 gatagati-ini ka mieri na nginya 6. Handu-ini ha Inoro TV kuma thuku-ini wa muthingi wa Ihururu Tetu kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau na ripoti yo tugutware kuria mwana wa Sendemoto aria mari na mawathe akuru o ndumo na ciana cia ndigwa kuma itura riu Sendemoto tauni-ini ya Engineer gicigo-ini gia Kinangofu ni magunikite na uteithio wa thiguku ya tene ya Christmas kuma kuri andu a wendi mwega. Tigoguo ningi ni mamukirite motaro iri ta njira ukorwo makihura na mathina matiganite ma mitangiko ya meciria. Matora-ini maingi goko bururi-ini aria matare na hinya makoretwo matirikitwo na njira citiganite na makaga mundu ngimauma na njira riria mathina maingiha no mwena wa Kinangofu itura-ini ria Sendemoto aikari no gikeno thutha wao kuona wa kumarumbuia o thutha wa mieri 3 kwa ihinda riri makiamukira uteithio wa mutu. Na ni njukire niguo tunyitanire na ikari ya kirathimo atumia akuru na aria matarehota nigetha tukorwo tukigia na thiguku tondu ithu andu a Kinangofu ni twi wega muno. Hinde ya kinya thiguku na ciana ni ikoragwo muno ieterera gukorwo na mugate ungiaga kuria cabaci thiguku mwana ndaigua ataria kindu na riu tondu kwina moritu maingi ni undu uria economy hana na maundu makarituha garama ya muturire karituha nikio ndauga umuthi njuke tunyitanire na andu aya kirathimo aria magunikite na uteithio ucio maugite hari bata wa andu kugayana kinini kiria mari nakio na aria matehotete. Itura riri ni rikoragwo rikinyitwo na maundu maingi muno matiganite maundu ma humiliations na disgrace kuma matura-ini maria marigiceirie no ni tondu wa nyihu wa mionekere ya mbeca andu aingi haho tondu ramona ni macingo mathasa ona ndigwiciria ni urona thuri matire na thuri matire na mawira uguo ringi ugakora ringi ni marenjie ningi na maundu maingi maria maratuma ringi ritwo na rigathuka kiro kio ri ati ni ndakena muno ni gukorwo ngiona uria ndagitari oka na acoka gukorwo akiheana thiguku
tondu ngwiciria ni mwaka wa mbere kuona undu ta uyu ndona mutongoria agioka agakorwo akiririkana ati gwi thiguku iguthi na mbere na agakorwo akihe atumia thiguku aria maumagarite na kuona mawega ondo mwe na atongoria thure ni mathingatitwo kuhunduka matura-ini na kuhura njeki haria mangihota na nĩ tũkwenda ona mbunge rĩrĩa tũgũthiĩ tũkorwo tũgĩthondeka watho atĩ andũ aya magakoragwo na kanyamũ nĩ muoyo na mwanaigua hĩndĩ gwatuĩka nĩ marĩheagwo 6,000 nĩ mũtongoria warĩho no andũ aya nĩ maririkanagwo tondũ nĩ mararĩha igoti na rĩmwe nĩ magakorwo matarĩ na kanyamũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thĩinĩ wa wonjoria ikari ya Gatundu ya rũgongo rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa ofici ya mĩgũnda itũũra-inĩ rĩu kwanjia kũheana motungata. Mĩhang'o nĩyanjĩtie na fairo ciothe cia mĩgũnda ya Gatundu ya rũgongo gũthamio kuma Gatundu ya mũhuro. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kũrũria akiuga gĩkĩ no kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria erĩire aikari a Gatundu ya rũgongo, ũndũ ũrĩa ũkũmahurũkia thabarĩ ndaya magĩthiĩ gwethana na motungata macio mwena wa Gatundu na nginya Thika, ta ũrĩa Weru wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mĩhang'o ya gũthamia fairo ciothe cia mĩgũnda cia Gatundu ya rũgongo iria cirarĩ wabici-inĩ ya mĩgũnda ya Gatundu ya mũhuro thutha wa wabici ya mĩgũnda mwena wa Kamwangi kwanjia kũheana motungata. Mũmbunge Njoroge Kũrũria akiuga atĩ wabici ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ. Wĩ kũndũ gwĩtagwo Gakoe, Matara, Kamunyaka, Gacege arahũthagĩra makĩria ma 2,000 na transport tondũ no nginya wambe ũkuo nĩ nduthi ĩkuumĩrie bara ũcoke ũke gũkũ Gatundu South na ũratũmĩra makĩria ma ngari 2 gũthiĩ na gũcoka ũgacoka ũgatũmĩra mũthenya waku wĩ wothe. Rĩu thaa ici Gatundu North wenda search ya mĩgũnda, wenda gwĩka succession, wenda gwĩka transfer, wenda kũgũra mũgũnda, wenda kwendia mĩgũnda, ũrĩũkĩraga rũcinĩ ndagĩka 20 nĩ ũkinyĩte Kamwangi na ũkarĩkĩrio na ũkainũka. Kũrũria augĩte atĩ arĩ mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo nĩ heanĩte gũtigĩrĩra motungata mothe ma thirikari marĩa mũingĩ ũrabatara nĩ makuhĩrĩria mũingĩ. Ndaugĩte niĩ nĩ ngaruta andũ a Gatundu North ũkombo-inĩ wa gũthiaga ofici ya mĩgũnda ya Gatundu South gũkũ tũrĩ, na ndamerire nĩ gwaka igoti na ngĩaka na rĩkĩhingũrwo na ngĩaka Huduma Center nĩ kĩhingũrwo na rĩu ndĩraka ofici ya mĩgũnda nĩ ĩrangazĩtwo nĩ ĩraheo registrar. President William Ruto hĩndĩ arokire nĩ araugire ofici ĩyo ĩhingũrwo immediately, na nĩ ũndũ wa ũguo fairo citũ ciothe nĩ ngwenda kũmenyithia andũ a Gatundu North fairo cia mĩgũnda yanyu yothe nĩ ikuirwo mũthenya wa ũmũthĩ ciarutwo Gatundu South ciarehwo Gatundu North na kumo. Aikari arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ wagi wa motungata maya nĩ ũndũ ũrakoretwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ o kũrĩa maratũmagĩra mbeca nyingĩ na gũteanga mahinda. Ona aciari akwa na mena mĩaka mĩingĩ mũno andũ othe matũrĩte mathiĩte Gatundu South gũkorwo makĩaria kũgĩra title deed ciao, no rĩu kumania ũmũthĩ gũtirĩ tũtigũcoka gũthiĩ Gatundu South, maũndũ mothe marĩkoragwo makĩrutirwo gũkũ Gatundu North. Yatinda rĩu tũgĩthĩnĩka tũgĩthiĩ Gatundu tũgĩthiaga kũrĩa kũngĩ tũgĩthumbũkaga. Nĩ atũkenetie ningĩ nĩ gũtũrehera Huduma Center gũkũ Gatundu North, agatũrehera igoti. Mheshimiwa Njoroge Kũrũria Ngai arokũrathima na gwĩke wega nĩ ũtungata ũrĩa tuonetie. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte ũyũ nĩguo ũtongoria ũrĩa mangĩenda gũkĩra ũteti wa hũhi. Nĩ tũrakoragwo tũkĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno cia gũthiĩ thabarĩ icio, mathaa maingĩ makorĩra njĩra-inĩ, ona biacara tũgakoragwo tũragĩtwara na kũu nja. Koguo ĩno nĩ history njega tondũ maũndũ macio kũu mbeca iroragĩra itigũcoka kũũrĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na tũgĩcokereria, Kenya ĩhotanĩte ngoga 17 macindano-inĩ ma mbeũ njĩthĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Angola. Chagura Heritage Mabati Mills twena offers utangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery tarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Iharo-inĩ nakuo rĩu Kenya ĩmathĩte ngoga 17 macindano-inĩ ma mbeũ njĩthĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Angola ma athaki wa thĩ ya ũkũrũ wa mĩaka 17. Timu ya mũthako wa handball ĩrĩa ĩthakagĩrwo mũthanga-inĩ nĩyo beach handball
makiongerera fedha muthenya wa ira. Timu ino iraguthirwo final ni Senegal ya bao kana na bao 2-0 na guikia modo ngoga ya fedha. Riu coach Evans Owino akiuga ni marathomire otumaundu wetu iganona guku president wa NOC Shadrack Maluki akiuga rucio rwa bururi muthako-ini ruri moko-ini mega. First half wasichana wamecheza vizuri, but second half tumecheza vibaya sana. Hatukucheza vile tulikuwa tumeexpect, nadhani imetokana na kupanga. Wasichana wamekuja ka lose morale kulingana ile first half ile imeenda, but tuta pick from hapo. Next championship tutaenda tutajirecollect. Tukienda next championship nadhani tutakuwa tuta recruit more players katika team na tutafurahisha Kenya. The game was fantastic. Mchezo ulikuwa poa kabisa. Watoto wamejistahili kabisa. Kuwa namba 2 katika Afrika katika mchezo wa handball, kuchukua silver kama michezo kama hii si jambo rahisi. Na ukiangalia handball sasa katika hao watoto wadogo namna hii na wanachukua silver, basi ninajua kwamba tukifika miaka ingine hapo 2-3 hao ndio watakuwa viongozi, ndio watakuwa naongoza katika huu mchezo. Riboti kuma ihano ni riboti ira tukurikia nayo mohoro maito mataukiro twagucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithue na gutucagura renda kurikia na ndomeri cigano na haha he mutumia gutonyi na wa Kamau kuma Mucarage guku ni kuria mwena wa Kitale. Doma mitambo-ini ya Inooro TV ni agaithio ni kairitu ga gutwo Regina Mwaura wa Kamau Kirere arauga twetereire tuone tugakinya kuri bururi-ini wa Singapore muthenya uriko. Aya Winnie Kafodho ari mwena wa Kariobangi Light Industries arauga tugacirithio gitiri barabara incito Njoroge Tracadero no gwa arauga muthuri ugwetwo James Kongo kuma kuria mwena wa Mwea arauga andu ni mamenyerere barabara-ini na turumirire mawatho mari mothe. Jari Beba arauga andu a Nyeri me locked mitambo-ini ya Inooro TV. Tulikiria hau ni nyingi muno makiria acio ni marugamirire ari angi tutanahota gukorwo tugithoma ndumiriri ciao. Turikiri hau tugutigana tafarira ya mwanya ya watheti kwire mo Stanley Kinyanjui niwe tuma nake ari mumemerekia witu na ruthio miru tauri na njira ciiko gitago muriki wa mucoki gia no tuko mwega hari taukiro ducamanie mwaka twerekeire onto withi na mbere na ugithomera mohoro nigetha tukumenyithie maria marathi na mbere na kwiyumiria gia no tuko mwega. Mothe tafarira ya watheti kwiremo iri itura-ini ria Ngũrwe-ini Kanyoni thiini wa gicigo gia Gatundu ya Rugongo na tukite guku ni undu wa ngumo ya muthuri ogwitwo Kanyoni ota itura riri niki giturehete guku. Reke tuingire thiini wa tafarira ya mothe tucerere mucii uyu. Magũrũ-inĩ ma demu ya Karimeno nikuo muciĩ kwa Joseph Kanyoni kuria tunamukora mahurukite na mutumia wake. Ritwa rĩa kũnjĩtagwo Joseph Kanyoni Njoroge na ucio nĩwe baba. Na rĩu itura rĩrĩ ritũ rĩtagwo Ngũrwe-inĩ na kuo kũrĩa gataũni karĩa na ko getagwo Kanyoni tondu guka nĩwe warĩ cibũ wa gũkũ rĩu rĩaheagwo rĩtwa rĩake. Kwa mĩaka mĩingĩ Kanyoni atũrĩtie ngumo ya muthuri wirutagira wira na moko na magũrũ make makiria ũrĩmi-inĩ wa mananathi ona thengia ya mũmbĩra wa ciĩga ici gũkorwo ũtarĩ mũkinyanĩru. Kanyoni arauga andũ nĩ magegagio nĩ mũmbĩra wake ũrĩa ũngĩatũmire ate muoyo wake o aciarwo. Niĩ njĩragwo kana nĩ aciari akwa manjĩrire niĩ ndaciarirwo hana ũũ tondu rikuri ungi waciaritwo mbere yakwa aciarwo mbere yakwa ri guka kiruta watho tondu andu tene metikitie atiriri ungiga mwana wina wathe mucio ucio wina kirumi riu ri gugituka no nginya njeherio ucio wa mbere akieherio njugwe kirio maigo ya kanua akieherio riu ni ndari wa keri riu ndi wa keri ri aciari ni maregire makiwo ni tukurera bogo ndi tukurera ri ngirerwo no ndacokie njikarite ri ndio mundu mugima na maita maingi ndathiarira kurite mbura tondu ndiaina ile tutaici
riu ndathia na moko na maguru iteranagia no kwena riwa ndiathiaga to ni gukihinywo maguru na njuge muru wa maitu ni mathondekete gakurutuki gakugua nako makangururia nginya kuria ndunyu thiete kwirwa nyimbo iria ciana guria thuri cia tene magacoka makanjukinya gakurutuki kariku o kau riu ri ndirakigeire mweke ngiumagara ri ndagithire ndauma kuria kuria Kenyatta iria magego ri ndorehirwo ngiuka Kiambu nduza kuhona kuguru no ru Kiambu ndarehagwo ta mundu urendwo ehere riu ocokio kumucie na thino andu athirite no ndi hokire muthungu umwe muthungu ucio ri ni ura bekithagia andu exercise tondu kuria Kiambu ndari thibitari na andu odia ndaikaraga ri yari andu akunika maguru kana kugwa na ngari riu ri ndi odine ori muthungu ucio ni mutumia no kagwikithia andu exercise maguru maria maunikite oka kumekithia exercise ri muthungu ucio ni anyonire anyona ri akenda kumenya makiria riu muthungu ucio ri ndathimithirie turatu tunini athimithia turatu tuu ri nguma ta haha ngikinya haria ngicoka ngigua tari iguru ria haruruka no andwite na thina ni gukorwo ni etikirite mumbire wake na agacaria njira cia kuhuthira moko na maguru make kumathira family yake ithio yo wa ciana ithano aratwira utaramu uyu niguo umuheithitie mieke ya guthiaga cikaro iri na andu mari na wathe kumariria na kumahe mwihoko muturire-ini ni njitagwo kundu kuingi ngetwo ta semina uguo ndagithiiri ni ngiraga andu atiriri nditira kandu kamira atiriri onongo ina mundu muria mabu muciiri kana mundu tarehota ri reke ume na nja acerage na ari angi riu acera na ari angi ri no ni mundu awendi mwega no mundu awendi mwega ri mundu ucio no wakuo na thio nake na gatwiko citari wa muciuriku wa mucio ucio riu ningiraga andu atiriri titura twiciragiria to ta ndu camenya mundu mwira atiriri iwe nduroneka to hana kionje uigua mundu agucokeria atiriri nditeke hana kanyoni tondu ndigimetikitie kuonja ni maguru na moko uguo niguo metikitie no wonjira ko ni muru muno ri wa meciria ucio niguo muru muno riu ngiraga andu atiriri ungikara handu hamwe no wikore atiriri no ganyua dawa kana weita tondu rathianga woni angemera thina gukira riu ngikiraga aciari ngamera mwana ucio mwoju tiga kumuiga nyumba reke ume na nja ono ni andu ari angi ono ri no guke mundu watha na mundu wa endi mwega akuwe mwana uriku na mwana ucio athi ateithio na gatuka uteithio wa muci waku uguo niguo njiraga andu mutumia wa Kanyoni agikira mukonde ucamba wa muthuri wake hari gutigirira mabataro ma family ino ni matungana mothe gitumi gia guikarira muthuri uyu ni ndamurorire uguo ari na ngiona wathe ti kwiremwo tondu ni angenagia gitumi niki ni ndakeneire Ngai ni undu ni ndonire ni magegania maya na ngiona ni hari ni kwi Ngai ngiona Ngai witu ni akandiha uguo ngoro yakwa ni amukeneire na tugiikarania twathua guikarania ni twaikarie kuria gwita wa MCA ri ndari kairitu kanini ani ndaikara ngicogothagwo ni arutwo kou magakenjuria kiria nyendeirie kamwana ke gaka ngimera no ni nyiki njui no ndingira mundu na waciaria kwari ni njuge ni makenire ni undu ndameria atiriri gukorwo mundu aonjete ou tikuo gukorwo ena atwikite ndareciria Kanyoni wakwa niwe ndiaga na niwe nyuaga na riu kwa ihinda riri ke njuge ni arangurire ni arathire uguo araracia gwitu andu magikena muno nieri wa mbere gwithamba ndirabagia nie mwenyewe no njiri wa hiuri mai no ndithamba mai mahiu ndithamba mai mahehu ndatonya bafu njoe gitambaya ndikumuthe reka nyamu kagithondekete ta gathiururi gitambaya gagithiururi gitamba kiu ndekira moko uguo gaca ngaikia na iguru uguo njoka na kungongo ngeko njikuruketie nginya maguru-ini kuma hau ngakumutha maguru ngakumutha gukungi gaca ngekumutha thiro uguo riu ndekumutha basi riu nguma kuria ngoragwo hana ira guthera withambi ni ndithambagia ona guo no ndihurire ona tukani na muhuriri no ndihurire
Ogo ni no de rugire to no giruge ngima no riri to no murugie hori na twanyitanie nake ri na tukira na thina woka twi nawe kwagia munyaka twi nawe riu niko tuko twi nake ngakimwira ndukana make tondu riri tuoko tutu ni tu tuririaga na hakirici ni tu tuririaga. Kuona muthuri uyu ni atwikite gituge kia mwihoko kuri aingi makiria aria mari na wathe maya ni momotaro make kuri muingi. Riu atumisho mena twana tina wathe ri no ndimeriria atiriri ndwacoke kuhingira mwana waku nyumba reke mwana waku aume athake na aria angi ona maumira na kuvara ke maumire wona maumira kuvara ri no ni mundu awendi mwega akihituka no rangi mwana one wao nwakeigua riu ri oria mwana one wao ri mwana ucio ri ni kumukua na angimukua ri ni eguthie amuthomithie to tari kuri ciana iko imicie na mwana ucio no hata guthoma na kwandika ingi ni maguru matari mega riu ri are mundu ahata kwandika ri ona no kuoneke mundu nge wawendi mwega na mundu cia muhe wira mutawirona na akamweke akamuhe mbeca na gatuko tethi wa mucio wao no tutie kuhitha ciana reke ciana ciumire barabara uguo ni ndaumirire ngai akinyona na kuwa we nawe no tethi wa mucio wanyu na niguo ndeithitie na riu ngarwa mucio witu ngona we no theni muno ni undu wa wakwa no ti wakwa ni ngai no njiri andu atiriri andu atu ina watheri ni turarogwo na maitho matha tondu riri kuri andu mena wathe na no mahote kuruta wira na mateithia andu ao to ta riu ri mundu no hote kuiga gatuka ni gatuka ku gake ri endagie riu riri arendia gatuka ku gake ri gukoneka atiriri ni arata kuona irio cia o muthenya wakigua na uthirika no ndimiuria atiriri o ithu twina watheri ni tuheagwo riri na bathire yagirire ongo ni andu amaheanaga maruni ri kana mbeca ta icio ri cia andu amena mawathe ri tukaheo mbeca icio na kono kuhotekeri thikari gatumaga andu kamera atiriri ngi mwena muna mutu andu amena mawathe ri barauta wira atia wakigua tondu kuri mundu gwikeheo mbeca icio ri augene na cia starehe kacia wika maundu matagirire riu ri thikari ngikoguo ri oni tutina mawathe no tucokagia ngatho o toguo twerwo ni Kanyoni na mutumia wake nima wathe tikwiremo na aria mararera ciana ta ici toguo twerwo tukamaumiragia nja makoneka na kirathimo kiao gikamakora kwao micii. Njitagwo Karo Kinyugo Mwaura ngiuga wathe tikwiremo kuma Gatundu ya Rugongo. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limits, set the amount, download the new KCB